Thĩrĩrĩka. Ndoetwo na mĩhĩndo ya mehia na mĩnyororo nĩ ngoma o mwaka ngandirikania mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ na niĩ ngakĩnyitwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩnene ngakĩoya kagondu gakwa ngatwarĩra mũthĩnjĩri rute igongona rĩa njino woire tuĩke horohio ya mawĩhia makwa no ũgĩũka githĩ tiwe mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko ũkĩngũrĩra wĩyathi werutire nĩguo ũnguĩre ndĩtũrĩre na thayũ tũrũmĩka Ngai harĩa handĩkĩtwo ndĩthiĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe Githĩ tiwe Ngai Githĩ tiwe Ngai Githĩ tiwe Jesũ Githĩ tiwe Jesũ Githĩ tiwe Roho Githĩ tiwe Roho Githĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ Githĩ ti wendo waku Ngai wakwa wandutĩire mũrũguo tondũ nakĩiyũirwo nĩ wendo ndaigana gũgũkararia roho waku agĩtuĩka mũira wa ma wa mũriũkia kũrĩa kuo watho ũrĩa wathitangaga mũkĩwamba mũtĩ igũrũ ndĩtũrĩre ndĩkenere hatarĩ mũndũ ũngĩnjũria kĩũria. Githĩ tiwe mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko werutire nĩguo ũnguĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe Githĩ tiwe Ngai Githĩ tiwe Ngai Githĩ tiwe Jesũ Githĩ tiwe Roho Githĩ tiwe Roho Hallelujah Githĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ Hallelujah Wokire ũkĩnjohora maceng'era marĩa ndohetwo nĩ ngoma harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe harĩa handĩkĩtwo ndĩmwĩya ũkĩandĩka ndĩ mũthingu harĩa handĩkĩtwo ndĩ wa gũkua ũkĩandĩka ndĩtũrĩre rĩu no nyambate rũgũrũ na njikũrũke itherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ũngĩnjũria kĩũria. Githĩ tiwe mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko werutire nĩguo ũnguĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthiĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe Githĩ tiwe Ngai ngoro yakwa rĩu Githĩ tiwe Jesũ no ĩkenere Githĩ tiwe Roho Hallelujah Githĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra Githĩ tiwe mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko werutire nĩguo ũnguĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthiĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe Githĩ tiwe Ngai Githĩ tiwe Jesũ Githĩ tiwe Roho Githĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra Etagwo Phyllis Abuthia rũrũ ĩtagwo githĩ tiwe Ngai. Ũmũthĩ nĩ Thursday, ĩtagwo Throwback Thursday, na nĩkĩo twaringa rũrũ rwana hau before hanini harĩa hothe ũrĩ. How are you? Good morning to you. Wĩ mwega wa mathaa, mwathani agocwo na tũmũkumie Yesu Kristo. Kwanyu kũhana rumia moko, ciarumia moko, nake Ngai ateithie gũciramata. Gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka, gĩthaa gĩa kũmatha, gĩthaa gĩa gũthũkũma, gĩthaa gĩa gwĩtũma, gĩthaa gĩa gũtukũra wĩra nĩ kĩambĩrĩria. Mathaa nĩ 3 arĩ kuma thaa ici nginya cia thaa 7 cia mĩaraho. Harĩa hothe ũrĩ, karibu sana. Kenya na kũraya na Kenya, ĩra mũrata ere mũrata wake atĩ gĩthaa gĩa gũcerereka nĩ kĩambĩrĩria. Ũmũthĩ arĩ Thursday ya tarĩki 4 mweri wa gatandatũ mwaka mũthikĩrĩria nĩ wa 2026 thaa 4 ĩhandĩte wega na ndagĩka 29. Mũciĩ wa Tugina Ũtana Inooro FM na ngatho cia mwanya nĩ gũtwenda gũtũcagũra hamwe na gũtũtua ceceni yaku kona. Karibu sana na twĩ live mũno wa Facebook page itũ ĩtagwo Inooro FM, twĩ live YouTube Inooro FM, X Inooro KE, TikTok na Inooro FM. Kũu guothe guthũka tuĩka mũrata witũ to ũguo tu ũngĩthiĩ kũrĩa mwena wa SMS gwa 22989 tũgũkuona. Reke tũmenye we your Thursday morning ĩhana atĩa. Rĩu nĩ gũthũkũma, gũkũnja cati, gũthuna cati, tũrike wĩra-inĩ ikĩhanda mũgwanja, indo ikorwo irũmĩtie moko matũme thĩinĩ wa Inooro, moko makorwo me wĩra-inĩ. Mũthenya mwerũ, kĩrathimo kĩerũ, gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Tuga wokĩra rũcinĩ, wakora wa matha wĩna hinya wa kumagara kũrangithia magũrũ maku thĩ, ĩraga Ngai nĩ thengio. Ndũkoragwo arĩ ũndũ wa kawaida. Ti kwagĩrĩra ca wa matha ona ti gũthinga. Tuga nĩ tha na ũtugi wa Jehova na iria atũrokeria o rũcinĩ o rũcinĩ, na nĩkĩo tũmwĩraga nĩ thengio. Tũcoke tũhore mũthenya ũyũ mwerũ, mũthenya ũyũ wa Thursday, kũu tũraroka kũmatha, kũu tũrokire kũmatha. Tũtire na favor ya Ngai, tũtikainũke moko matheri. Gwitũ kũnunga gĩtũngũrũ, biacara ithereme, mũndũ wĩna gathoko gake, wĩna gatuka gake, wĩna bucarĩ yake, wĩna mũkawa wake, wĩna kĩnyothi gĩake, na arĩ thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ. Ũcio wĩ mwako-inĩ, kana nĩ bundi, kana nĩ mũndũ wa moko, ũcio ũrathiĩ na nduthi, ũcio wĩna matatũ, ũcio nĩ konda kana nĩ kamagĩra, wĩna gĩbathi, ũrathiĩ na taxi, ũrathiĩ na tuktuk, gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ. Ũcio wĩna ngari ya ng'ombe, ngari ya bunda, ũcio ũrathiĩ nginya na mbĩgĩ, mũndũ ũcio ũrokire gwĩtũma rũcinĩ, this is our hour. Gĩthaa gĩathĩrĩrĩka gĩkoragwo kĩrĩ gitũ ithuothe. Ikehanda mũgwanja tugakorwo twambatĩtie mbere wega, gĩgakorwo kĩigĩte. Karibu sana mama, nĩ twakũra na kũnyitio ũgeni oro rĩngĩ. Mbere tũkwamba kũina rũrũ rwa Phyllis Mbuthia, twambatie woiro. Rĩu twĩhotore wega, tuohe macuka, tũcarie mĩro, tũige thĩinĩ wa gĩthaa gĩa kũmatha. Good morning. Inatiwe Ngai warutire wĩra. Haleluya. Githĩ wa gĩkeno kĩnene mũndũ ũrĩa tũmacegera akerwo wĩthiĩre na thayũ, thirĩ waku na mũrĩhe, mũndũ ũratuĩrĩirwo kũnyongwo nĩ ũndũ wathire kũingĩha, akambata na rũgũrũ na gaikũrũka itherero, irathĩro na ithũĩro, hatarĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria. Hallelujah. Githĩ tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko, werutire nĩguo ũguĩre ndĩtũrĩre na thayũ, arĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Githĩ tiwe Ngai? Githĩ tiwe Ngai? Githĩ tiwe Jesũ? Githĩ tiwe Jesũ? Githĩ tiwe Roho? Tiwe Roho? Githĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ? Ndoetwo na mĩhĩndo ya mehia na mĩnyororo nĩ ngoma, o mwaka kandirikania mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ, na niĩ ngakĩnyitwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩnene, ngakĩoya kagondu gakwa ngatwarĩra mũthĩnjĩri rute igongona rĩa njino, woire tuĩke horohio ya mawĩhia makwa no gĩũka. Githĩ tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko, ũkĩngũrĩra wĩyathi, werutire nĩguo ũguĩre ndĩtũrĩre na thayũ, tũrũmĩka Ngai, arĩa handĩkĩtwo ndĩthiĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Githĩ tiwe Aca rĩu tũhana ũguo mũthikĩrĩria twĩtiarĩ kũmatha rĩu tũhana ũguo mũthikĩrĩria rĩu hana indo irũmie moko njĩtagwo Wakarĩndĩ. Wakarĩndĩ nĩ wa ndeithi, ndeithi nĩ baba na niĩ mũthikĩria ndĩ mwega angendwo ngamenyererwo akarĩithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo. Niĩ ndoka tũmathe, ndoka tũthũkũme. Good morning, good morning, Wakarede. Good morning to you too. And good to see you. Good to see you too. Ũmũthĩ ĩtagwo Thursday kana Throwback Thursday. Throwback Thursday. So ũmũthĩ basically maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩka Nĩ rĩ makũrĩa before. Nĩ maũndũ marĩa mana harĩa gatene. Nyĩmbo tũthake icio cia mĩaka ĩyo hau before kidogo. Wega. Tũcoke tũ throw back our memory lane kwĩririkania wĩ cukuru ũkĩhika. Maũndũ macio makĩrĩte mĩaka 10 ũguo. Wega. Macio nĩmo tũgũkorwo tũgĩthaka namo mũthenya wa For ũmũthĩ. example, we nĩ ũrĩ wahika? Ithe tũtiuga ũkĩhika. Kũhika nĩ tũrĩkĩhũthĩra kĩrĩa example ya kamonde. Kũhika nĩ tũrĩkĩhũthĩra kamonde, ithuĩ ti tũkĩhũthĩra ũngĩhika. Nĩ ũrĩ wahika? Wakarĩndĩ, nĩ ũrĩ wahika? Ndũcokia mĩtambo-inĩ. Nĩ ũrĩ wahika? Kũhika ta kĩrĩ ũru na kuma. Thirĩ waku na mũrĩhe. Kũhika, kũhika, kũhikũkwo, maũndũ mau makoraga andũ me na mwĩrĩ na thakame ũguo. Ũcio ti ũhoi wa ngoma, kũhika na kũhikũka, na no ũkorwo mahĩtia marĩ maku kana ma ũrĩa wakũhikĩtie. Ningĩ maũndũ nĩ kwĩĩtĩkĩra, ũgetĩkĩra ũndũ ũcio wa karĩndĩ atĩ nĩ wahikĩte ũgĩteo kana ũkĩruta na ũndũ ũcio ũkareka, you move on. Nĩ wahikĩte. Githĩ tiwe Mwathani watũmire? Ndikwenda wana. Werutire nĩguo ũguĩre ndĩtũrĩre na thayũ arĩa handĩkĩtwo nĩ thirĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Githĩ tiwe Ngai? Githĩ tiwe Ngai? Githĩ tiwe Jesũ? Githĩ tiwe Jesũ? Githĩ tiwe Roho? Aya, nĩ tũgĩtige. Githĩ ti inyuĩ atatũ? Nĩ tũgĩtige rĩu. No wende kũhika? Tũkiuga ndũkĩrĩ wahika ĩ, no wende kũhika? Andũ mamwe nĩ Ngai ũheanaga no ndegũmagĩra Mũndũ mũno. nĩheanagĩra. Aca ningĩ ũngĩgũmĩra Nĩgũtingĩra mũno rĩ, no matiendaga nginya kwĩgũmĩrwo. Ta rĩu we ndwagĩrĩtie kũhikania ũgĩtunywo mũndũ. Oh, nĩ ũhoro wa kĩrĩa nĩ gĩa kĩu nĩ gĩa kĩu nĩ gĩa kũndũra ironda. We ndwateirwo nĩ ndenu. Nĩ gĩa kũndũra ironda. Aca ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, point yuma rĩrĩ, kũhika na kũhikania rĩ, kũheanagwo nĩ Jehova. Nĩguo. Nĩma na ĩkorwo gĩko kĩu wagĩka hatarĩ na Jehova thĩinĩ wakĩo rĩ, kĩhiko nĩ kĩremaga Wenda ici kana wenda- gĩkaritũha. Ici iragwa itiragwa atĩ to Jehova ndarĩ ho. Aca. Nĩ andũ mararega, nĩ andũ Kĩhiko. mararema gũikarania. Jehova arĩ ho na mũkĩhikania. Ti andũ kaingĩrĩrie Jehova maũndũ-inĩ manyu marĩa mũbatiĩ gwĩka. Aca, kĩhiko kĩro kĩgĩũka Ngai arakorwo ho, andũ magakĩharagania. Atĩrĩrĩ mũnene, icio nĩ magwaku tigane na niĩ. Gĩagũtwarire atĩa rĩu wakĩrakario nĩkĩ gũkũria kana nĩ ũrĩ wahika? Nĩ wahikĩtie. Ndũkiuga ndũrĩ wahika. Nĩ warũgamĩrĩire. Ĩhĩ, mũndũ ugaga atĩrĩ, ndirĩ ndahika, ũhoro ũcio tũgathiĩ na mbere na maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ ũrĩ wahika? Makuhe mũndũ ũkũrĩtie kamonde. Ũkĩnjũragia nĩ atĩ ũtoĩ wakwa. Okay, nĩ njũĩ nĩ ũhikanĩtie mana ũgĩteanaga ĩ. Watho ũrĩa wathitangaga mũkĩ wamba mũtĩ igũrũ ndĩtũrĩre ndĩkenere. Ngũhikĩtie rĩa kaigana? We ũkĩire ha harĩ maumana? We ũkĩire ha? Icio wanyambĩrĩria. Harĩ maumana rĩ, we ũkĩire ha? Wanyambĩrĩria, waigua riko nĩ rĩahiũha mũno rĩ. No kĩritũhĩte. Gĩiko nĩ kĩũru. Kĩna maũndũ maingĩ. Ai. Panda ni pande. He, no Ngai okire. Eh? Ĩĩ. Nĩ kĩĩ? Ndiramenya nĩ kĩĩ. Kana nĩ caitani ũraingĩrĩra ihiko? Caitani ndarĩ na thayũ na ihiko, ndarenda. Nĩ caitani kana ithuĩ? Nĩũĩ Nĩ ũraigua. nĩ tũigagĩrĩra caitani. Nĩũĩ kũrĩ ona andũ caitani. Mani eh? Ĩni, kũregera nĩ caitani ikaraga handũ ũguo agakora Ngai mahau nĩ kĩgenyo ndaigĩrĩrwo. E mũrata wakwa ĩ. Wahikanĩtie. Ũiguĩte tauga caitani nĩ mũrata waku. Mũrata wakwa ĩ. Nĩ ahikanĩtie maita o matatũ. No rĩu gĩkĩ kĩa mũico rĩ, nĩkĩo rĩu kĩrarĩ master. To ti tene? Ĩĩ. Ehe. Nĩ hĩndĩ arorire gwake nĩ mũthuri. So Nĩ warorire. Ĩĩ, gwake rĩa mbere ahikania rĩ, na ahikĩtie o mũndũ toĩ, nĩ amũhũraga mũno, nĩ ahũraga madamu ũcio mũno. Oh, ehe. Magĩtigana. Akĩhikia wa kerĩ, nĩ amwanũraga bado mũno. Magĩtigana. Akĩhikia mũhiki ũngĩ bado wetagwo Ciro, na agĩthiĩ na spirit oyo yake Ya mbara. Ya mbara. Akĩmũhũra ningĩ. Na akĩmũhũra. No rĩu thĩna wa Ciro kana wega wa Ciro rĩ, Ciro e cukuru rĩ, nĩ athomete taekwondo. Anyita kĩmwangianũrwo. Agĩcemania na saizi yake. Arigagwo wambakati. Nĩ mũtumia. Onaga Mwangi akĩhũra mathaga kũ igũrũ yaũĩ. Mwangi nĩarorire gwake, nĩarorire. Acemania na saizi yake. Acemanĩtie na Ciro, na Ciro ndamwĩraga. Nĩgo kanyanga chini ndĩkũhũra. Hutia we we. Yeah. We. Nake Mwangi akĩrigwo weka wĩna ngũrani na atĩa na acio Ũragia angĩ. nĩ ũnjũĩ we. Mwangi akamwĩra nijua wewe. We ndũnjũĩ we. Nĩngũkũringa Ciro, we nĩngũkũringa Nake Ciro. Ciro akamwĩra atĩa? Mwangi tigana na niĩ we. Ndũkahutie Woima niĩ. Mwangi tigana na Ehe. niĩ, mandagũthaitha Mwangi tigana na Mwangi niĩ. agĩũka akĩmũkunĩka rwa mbica. Woi, Pa. ĩĩ. Ehe. Mani Ciro amũrũgĩire ũũ akĩmũkora na iteke haha athomeire taekwondo. Rĩu nĩ arorire. Mwangi nĩ arorire. Thĩna nĩ- Gũcokia nĩ atumia. Gũcokia rĩu nĩ atumia tondũ menya rĩu. Na nĩ ũrĩa araheana rũgano rũu. Arauga atĩa? Mũria nĩkĩ Mwangi ndienda ndeto icio, mũria nĩkĩ. Ndĩrenda story. Eh, mani katarĩ Ciro. Nĩkĩ arekire? Mani mbara ina mũhiki ũcio. Gũcemania na saizi yake. Kĩhiko nĩ kĩritũ. Acemania na mũirĩtu wetwo black belt mũribaribaga. Mwangi akĩraugaga sorry. Sorry basi. Eh. Ya kũhũra. Eh. Nĩ kũhũrwo iko nĩ njũru. Ciro mũhũragĩre thimũ after 2 days akamũria weko baba. Ehe. Ah, ndikwenda maũndũ manyu. Niĩ ndikwenda maũndũ nĩ maku. ũkũnjũraga. Ndũgĩũke tũgĩcire. Rĩu Mwangi thaa ici ndangĩigĩra mũhiki ũngĩ guoko tondũ ndaramenya aracemania nao, yes. Ndakĩhikania Yes, ndakĩhikania yes. rĩu na akĩmenye Rĩu ndiramenya kana hiki ũgũthiĩ tũthome taekwondo. Ĩyo na athuri. Ũkanũraga mũndũ. Thĩna rĩu thĩna wa atumia nao mũngĩheo chance no mũrage mũndũ. Atĩ? Nona niĩ ingĩona mũtumia nĩ ekũhũra. Nĩ ũrĩ wahũrwo nĩ mũhiki? Rĩ ndĩ cukuru. Wĩkĩte? Ah, ndingĩhũrwo thaa ici. Nĩkĩ mwĩkĩte? No ũguo kũmũcogotha. Kana mũranĩtie kĩ? Wamenya rĩu mũndũ athiaga handũ. Kana nĩ kũrekia? Original. Kiugo, kiugo original. Ndaikarĩte ndĩna kĩeha ngĩcũrania ũrĩa gũgũthiĩ, ithe baba nĩ wanjũĩ no kamenya ũrĩa gũgũthiĩ. Ndaikarĩte ndĩna kĩeha ngĩcũrania ũrĩa gũgũthiĩ, ithe baba nĩ wanjũĩ no kamenya ũrĩa gũgũthiĩ. Wona gĩkinyo kĩao nĩ kũmenya ũrĩa wĩkaga. Ithe baba ndũtarĩ andũ mũtingĩkĩringithanio. Wona gĩkinyo kĩao nĩ kũmenya ũrĩa wĩkaga. Ithe baba ndũtarĩ andũ mũtingĩkĩringithanio. Nĩnjĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ kiugo kĩmwe original, icingĩ ithungumuthagwo ikoragwo irĩ by the way. Nĩnjĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ kiugo kĩmwe original, icingĩ ithungumuthagwo ikoragwo irĩ by the way. Wona gĩkinyo kĩao nĩ kũmenya ũrĩa wĩkaga. Ithe baba ndũtarĩ andũ mũtingĩkĩringithanio. Wona gĩkinyo kĩao nĩ kũmenya ũrĩa wĩkaga. Ithe baba ndũtarĩ andũ mũtingĩkĩringithanio. Therereka. Gũtingĩkĩringithanio Kuona gĩkinyo kĩao Nĩ kũmenya ũrĩa wĩkaga. Ithe baba ndũtarĩ andũ Gũtingĩkĩringithanio. Etagwo Rachel Ngigĩ, rũrũ rwĩtagwo kiugo original, ĩtagwo Throwback Thursday, thaa 5 mũthikĩrĩria tigĩtie ndagĩka ĩngĩ na ĩngĩ ndagĩka 13 mũciĩ ũtuginotana Inoro FM. Good morning. Gĩtagwo gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka, gĩthaa gĩa kũmatha gũthũkũma gũtukũra wĩra, gĩthaa kĩa mũthũkũmi, mũthũkũmi ta niĩ, mũthũkũmi ta Kamonde, ona mũthũkũmi tawe ũretũma ũcio ũrokire kũmatha. Gĩkĩ gĩkoragwo gĩ gĩthaa gitũ na nĩ wageithio sana. Nĩ wageithio ndagĩtarĩ Kamau Walaneta, nĩ Nĩndageithĩka. wageithio nĩ Jathimana Ruby za flyover, Njenga wa Fuana arauga harĩa stage view butchery kaba mwena wa Rarĩ kume thĩinĩ wa kuzĩrĩrĩka baba Njau, asante sana. Ona Mburu Matigari, asante sana. Kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩnyaga, Kariũki Mũcobi wa Gathambe, Mwagika Flora arauga rwĩmbo rwa Phyllis Buthia nĩrwamũkenia mũno, na Honorable Serafina Kenya Njui ati ako ndani ya mitambo, ona Joan Shikegwa mamake Taraji. Nĩ ndageithĩka niĩ nĩ Naomi wahũrĩte. Naomi o mũhiki ũcio wakũhũrĩte. Ndarĩ kĩndũ 7. Aha, tũcoke tũingĩre tũkĩre rũgano. Aca. Na nĩ wageithio nĩ mũcina wa Kiumi Slaughter. Nĩ ndageithĩka chairman. Naomi rĩ, nona ihĩtane rĩ, nĩ ciendaga mũirĩtu na itiramwarĩria, no rĩu rĩ mũkĩaria na ihe iria ingĩ rĩ, ũgaciĩraga Naomi nĩ wa nĩ waku. Oho. Rĩu rĩ niĩ nderaga andũ Naomi nĩ wakwa. Ndahunjĩtie cukuru ng'ima, nderĩte andũ othe cukuru ng'ima Naomi nĩ wakwa, ndikana gũkore na Naomi. Na arĩ mũnene, ndarĩ 7 nake arĩ 8. Rĩu ndahunjĩtie cukuru yothe, o twathiĩ kwĩra ihĩ ngaciĩra Naomi nĩ wakwa. Rĩu Naomi na ndiakĩrĩ mũndũ wa kwendwo. Ũmenye ndanungaga mathugumo, ndarĩ mwatũku magũrũ gũkũ na mĩatũka na ndarĩ na gĩko na gũthirĩrwo. Na gũthirĩrwo ire gĩburana gĩakwa kĩarĩ na guoko kũmwe kwarĩ kũgima na gũkũ kũngĩ kĩrĩa kĩnuthu. Kĩnuthu. Abu ndekĩra kĩnyatha kĩnene tondũ ndahetwo nĩ my cousin wĩtagwo Kĩhanya. Ũcio ndwarĩ wa Arĩkia. kwendeka. Ona kĩ ona ndingĩendire. Kũira. Kai! Kũira rĩ, rĩu Naomi angorire ngĩinũka na gĩko. Na gĩko. Wega. Ndanungaga gũtirĩ tũire nona cukuru kũiganagio kũiganagio tũirĩtu twĩrĩ na Na kahĩĩ kahĩĩ kamwe, gatagatĩ. Nĩ gũtirĩ mũirĩtu enda maigagwo arĩmi makarĩra. Kũnunga. Maigagwo arĩmi makera mwarimũ sitaki hapo kũnunga maimbaga nda. No tũirĩtu tũigagwo hakuhĩ na niĩ tũkarega gũthoma, ona karegire cukuru nĩ kũiganio na kamoto kainũkaga gĩcenjio cukuru auge atikwenda cukuru ĩyo rĩu rĩ. Ũiye. Niĩ maĩ ma biũ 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 ngoro-inĩ yakwa gũtiendaga maĩ ona kĩ. Rĩu Naomi anginyĩrire ngĩinũka. Ndwarĩ mwĩthambie? Niĩ ndiethambaga. Ti ndaririe ti atĩ ndethambaga rĩmwe na rĩmwe, niĩ ndiethambaga, niĩ ndehuraga Wednesday. Wednesday yakwa ya inspection. Oh. Na mwarimũ atũroraga haha. Ngingo. Ĩĩ, rĩu ndahuraga haha harĩa ararora. Mr. Mugai okaga agatwĩra tũikare ũũ, agatũhutia haha, ndũĩ haumaga tũnyamũ tũirũ, agũgĩũka ũũ. Rĩu niĩ ndamenyaga harĩa aroraga ngathambia haha, ngakua ngakakumutha na ngakua ngacibũ. Mũthenya ũcio wa Wednesday nĩguo ndakua ngacibũ, tondũ nĩ aroraga ngacibũ na kana wĩna gĩko haha na haha ndira. Rĩu hau niĩ nĩho ndathambagia mwĩrĩ ũyũ ũngĩ wakwa, nduonaga maĩ ona ona rĩ ona rĩ. Rĩu rĩ Naomi anginyĩrire ngĩinũka, akĩnjũria atĩ ũrera andũ wĩ wao, ngĩmwĩra wa mbũgua. Akĩnjĩra atĩ ũrathiĩ ũkĩra andũ gũkũ cukuru wĩ wao mbũgua, hĩndĩ ĩyo anyitĩte ũũ. Naomi ahũrire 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 na akĩhũrithia kwĩ mairĩtu mangĩ marĩ namo ũngĩkwenda nĩguo nungire na ũmenye ahũra aikarĩte ũũ. Arakũhũra nyitĩte maniũrũ. Ũrĩa ndanunga niĩ ndakĩinũka nginya mũciĩ, baba akauga hi ũnungire ũnungire erahawe kawagũrũkire kamote ũcio nowe wa mũhiki wa mbere na wa mũico kũhũra. Nĩakũhũrire wega. Ngai ũmenye mairĩtu rĩ. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩyo twametaga mairĩtu. Mwĩ cukuru, eh? Ĩni. Eh. Mairĩtu me hinya wa moko. Ĩĩ, nĩ marĩ na hinya wa moko. Rĩu ndwendagwo kũnyite ona ihĩ cikĩrũa, twarĩ na tactic, okorwo mũrahũrana na mũirĩtu, ũkamũhũrĩra haraihu akũnyita. Wenye Naomi anyitire wega na ndarĩ mũkuhĩ na ndarĩ mũnini, ndaiganaga ũũ. No gĩko kĩingĩ. Ĩĩ, gĩko kĩingĩ. Inspection nĩ ndambagia barĩndi, wende ya barĩndi ya kũrorwo Wednesday nĩ ndambagĩrĩrwo ũka kamonde gakũrũrwo haha ngoneka Ũkona ndĩ nĩ mũtheru. hatheru. Mwarimũ akaigua nĩho Nĩguo ndĩranunga. nungire. Nĩguo therire. Ningĩ nĩ ndathambĩrio barĩndi ni mbere ya ciana nginya natharĩ. Kĩnyatha kĩarutwo, ndarutwo kĩnyatha rĩ, niĩ ndarutirwo kĩnyatha ngĩgũithia bibi. Bibi ici. Niĩ ndarĩ gĩko kĩũru. Ndathambĩirio barĩndi. Ndanyitĩrĩirwo nĩ Mr. Karatu na Mrs. Mugo, gũkĩrehwo kĩrai hĩndĩ ya Wednesday ya inspection, kĩrehwo kĩrai na ihĩ igĩrĩ cia 80. Hĩndĩ ĩyo ndĩ 6, ihĩ igĩrĩ cia 80, ngĩnyitwo nĩ Isaka, Isaka na Mwangi. Rero ndaregaga kũruta kĩnyathari, ndaugaga ciana cia natharĩ ciehere. Ngĩrwo, ndaugaga cia natharĩ ciregwo, cirekwo ithiĩ, ngĩrwo Tondũ cukuru ng'ima nĩ werorete. Ĩni akĩrĩ harĩa barĩndi mũringoti-inĩ wa bendera, akĩrĩ harĩa, akĩrĩ ithaa rĩa barĩndi. Ndarorwo ndaigua rĩa nungire. Mwarimũ auga tũtingĩcoka irathi itathambĩtio, atũma na kĩraĩ na thabuni, ndathambĩirio hau. Uga ciana cia natharĩ ciehere. Ndaugaga citwarwo kĩrathi. Ndigakĩone anko. Tigakĩonera niko wao wa 6 ciandoreire na tũirĩtu tũigana ũũ twa natharĩ tũng'ethetie hau barĩndi, twarigwo nĩkĩ kũrathiĩ na mbere, kagũkũ gũtuĩkire babu. Reke tũrĩe ng'ano cia kamonde gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ, sawa? Na mami agĩtwo, ndathambirio mami e hau. Nĩatirwo. Ĩni rĩu ithuĩ twaikaraga na hau thutha cukuru. Cani andũ a Njabinĩ nĩ moĩ cani ya cukuru rĩ, gĩcagi kĩna hau thutha gwitũ ũguo rĩ, mami etwo rĩ, nĩ ndagĩka 5 akorwo hau. Oka akorire ndĩ ndĩthĩ barĩndi, akiuga, "Mwakĩmũthambia nginya he cia wanu?" Akĩrwo, "Tũrenda ũikare hau one mũrũgu agĩthamba." Maĩ ma mbere ndathambio na maĩ ma mbere, tondũ ndathambirio ngĩkamũragwo maita matatũ. Nona maĩ ma mbere hi, ona ndarigirwo nĩ niĩ kĩrĩ ta ngari, magũrũ ma ngari ũrĩa marutaga wĩiro. Ndathambirio kũgũrũ gũkĩerũha. Mami ndamenyaga nĩ gũthakara. Mami arigirwo kana no kamonde ũrĩa gĩthakarĩte. Nguo. Kĩnyatha kĩ Nguo nĩ ciahũrirwo. Kĩnyatha nĩ ndũngĩkĩhũrwo, tondũ gĩtingĩhũrwo, tondũ kĩndũ kĩngĩ thĩiniĩ. Niĩ mũnaĩ ndawona oro rĩ. Twĩkĩraga ngotha. Yume kũ? Ngotha ndamĩona mũthenya ũngĩ. Mwathani wa muoyo, nĩndagũkaĩra, owe ũtarĩ hĩndĩ ũrĩ wanogio nĩ niĩ. Nĩ ihoya ndarũgamia ndĩ mbere yaku, Ngai, ndũkareke ndĩtware ndĩ wika. Nowe wiki ngoro yakwa ĩnyoteire, gũkorwo gwaku kũgĩa igũrũ rĩakwa, o ta ũrĩ thĩ nyũmũ ĩnyotagĩra mbura, noguo ngoro yakwa ĩbatairio nĩwe. Ndũgaikare thutha wakwa ndĩge kuona. Muoyo ũrĩa wa gũtũũra gĩkeno kĩnene gĩtarĩ mũthia. Nowe wiki ngoro yakwa ĩnyoteire gũkorwo gwaku kũgĩa igũrũ rĩakwa o ta ũrĩa thĩ nyũmũ ĩnyotagĩra mbura noguo ngoro yakwa ĩbatairio nĩwe. Ngenageria mũno gwĩtwara ndĩ wika nduma yatumana ngacingimanĩrwo rĩu nĩmenyete ndingĩhota ndĩ wika anatathwariga werũ-inĩ ũrĩ nyamũ. Nowe wiki ngoro yakwa ĩnyoteire gũkorwo gwaku kũgĩa igũrũ rĩakwa o ta ũrĩa thĩ nyũmũ ĩnyotagĩra mbura noguo ngoro yakwa ĩbatairio nĩwe. Etagwo Sami Irũngũrũ rwĩtagwo mwathani wa muoyo. Gĩthaa gĩkĩ kĩa mbere mũthikĩrĩria nĩkĩo kĩu gĩkĩinĩkĩrĩra ũmũthĩ. Ũmũthĩ no mastori tũkorwo tũkĩrĩa tũtirĩ na mũgeni thĩinĩ wa studio. So we onawe korwo wĩna rũgano rwaku ũngĩatũrĩa rwa throwback, tuko hapa. Ng'ano maũndũ nĩ maingĩ. Twauga Thursday ikarĩ ũguo. Andũ anjĩra hĩndĩ yanyu mũndũ angĩonekanire na angĩakorirwo nĩ agwĩra nguo ya thĩinĩ kana nĩ akorwo nayo. Ngotha. Ngotha mũndũ amĩambatagĩria igũrũ wa Kenyatta nĩguo yonekane yonwo kuma natharĩ nginya mwarimũ. Nĩ ta ũrĩa tene mũndũ agĩaka mithia mĩkaga cuage gekĩenda wa nguo nĩguo nĩgetha koneke. Niĩ ngotha ndamĩona ndĩ rĩrĩ. Ngotha ya mbere ndekĩra ya mbere rĩu njega tondũ nĩndanengeragwo twa mũthoni rĩrĩa tũrathiĩ handũ. Niĩ ndekĩragwo nginya ka Wambũi. Ngai tondũ ndũria andũ andũ magĩkĩragwo niĩ ndagĩkĩragwo ya Wambũi tondũ Wambũi tũtiatiganĩte nĩ njohero. Njohero nĩ yanjiganaga. Ĩĩ nginya mũthoni nĩ ndekĩragwo. Gũkũ mwena gũtiarĩ na thĩna. Aciria kwanja goka wega atĩa. Ngai mũndũ ekĩragwo cia tũirĩtu okorwo he andũ mũrathiĩ ta rĩu tũgĩthiĩ mathiko ma guka niĩ ndagĩkĩrirwo ya Wambũi na tũgĩthiĩ nginya Rũndiani na tũgĩcoka ngĩmũcokeria agĩthokera okona cukuru. Inoro, inoro, mogene mutare. Inoro rũcinĩ. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma rũcinĩ nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 5. Aikari itũra rĩa Old Town kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ matabanĩtie mĩrũrũngano nja ya wobici cia kaunti ya Mombasa makĩmenereria wagi wa ũgitĩri hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Ũhĩndĩ kana Indian Ocean. Aikari aya maugĩte nĩ nginyagia kũgĩe na ũigĩrĩrĩki nĩguo kũgirĩrĩria ikuũ cikoretwo cikĩonekana makĩria harĩ ciana iria ikoragwo ikuĩrĩire hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩu iria ithiĩte na mbere na kuongerereka. Francis Madi nĩ aramũrĩka makaya mao kũrĩ honge cia kĩũgitĩri. Nĩ aikari a mwena wa Old Town gũkũ Mombatha hĩndĩ ya mĩrũrũngano yao nĩ ũndũ wa ũhagũku wa ũgitĩri hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Ũhĩndĩ. Aikari aya nĩ matetete nĩ ũndũ wa kĩrĩa moigĩte nĩ kwaga ũgitĩri hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩrĩ ũndũ ũrĩa maroiga ũcũngĩrĩirie ikuũ cia ciana igĩthambĩra wa mũico kũhurũka arĩ kahĩĩ ka mĩaka 13 karĩa karahurũkire kiumia gĩthiru gagĩthambĩra iria-inĩ rĩrĩ. Tunasema maovu hatutayakubali, ni lazima bahari zetu ziwe na security ya kutosha. Hamwezi kutuambia tuzuie watoto wetu wasiogelee baharini. Issue tufa gavana hayuko. Issue na Arsenali gavana yuko present. Tena yuko present ile kikifua kifua baina ya Arsenal ambayo alikuwa present na hii issue ya kifo, ipi yafaa ipewe priority? Maroiga thengia wa ikuũ hũgũrũrũ-inĩ ici gũthiĩ na mbere na kuongerereka, gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩkoretwo rĩkĩoywo rĩa kũgacĩrithia ũgitĩri hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩrĩ. Statistics zinasema katika kila mwezi watoto 9 mpaka 15 katika pwani wanafariki kutumia hii bahari. Kwa nini sisi tupoteze watoto wetu? Kwa nini tupoteze watoto wetu? Kwa hivyo sisi tumechoka kuzika, tumechoka kuzika. Rĩu aikari aya marutĩte mũkana wa thikũ 60 cia ũgitĩri kũgacĩrithio thĩinĩ wa hũgũrũrũ cia iria rĩrĩ nĩguo kũgirĩrĩria ikuũ ici, kwaga ũguo mathiĩ na mbere na mĩrũrũngano yao taũni-inĩ ya Mombatha. After 60 days we shall invoke Article 37 na kifungu cha katiba cha Article 37 kinatupatia sisi wananchi mamlaka ya kufanya maandamano ili kuhakikisha kwamba kilio chetu kimesikizwa. Hii ya leo si maandamano. Hii ya leo tulikuwa tumeleta petition. The real maandamano will come ikiwa petition yetu haitoshughulikiwa na ikiwa hapa Old Town na maeneo mengine ya Mombasa hakutawekwa lifeguard. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nao aikari itũra rĩa Kĩnjabi nĩ mareganĩte na ikinya rĩa thirikari ya Kiambu rĩa kũhũthĩra hinya kũngania marĩhi ma magoti kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũikaraga kuo. Maugĩte makoretwo makĩramata mĩhang'o yao ya ũkũria na njĩra ya gũcangithia mbeca matekwĩhoka ũteithio wa thirikari. Ĩndĩ nayo thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩkinyĩrĩirie atĩ ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũngania magoti hamwe na gũthingatithia mawatho makonainie na mĩako. Charles Gĩkunga wa Kariũki nake akĩhinya ici. Itũra rĩa Kĩnjabi rĩanjĩrĩirio nĩ athũngũ arĩa manjĩrĩirie thibitarĩ wa AIC Kĩnjabi na macukuru itũra-inĩ rĩrĩ, rĩgĩkũra na gũkĩgĩa na aikari arĩa aingĩ aho nĩ arĩa marutaga wĩra gũkũ na arũmĩrĩri a kanitha wa AIC. Amarĩtwa njĩtagwo Gĩthũi wa Gathere, wĩra wa Kijabi Station Management. Itũra rĩrĩ rĩkoretwo rĩkĩmanĩnjwo nĩ Kijabi Station Management. Thitima Kenya Power ĩkinyĩtie harĩa ndĩũkaga kũrĩhia gũkũ nĩ station management, he arĩa makinyĩtie na station management ĩkagĩra. Nĩ tũrekwo ithuĩ twĩ manage ũguo tũhotete kwĩ manage na tũkeregulate ithuĩ enyewe, tũtirarũa. Kuona nĩ kwaraihĩrĩirie wabici cia thirikari hĩndĩ ĩyo, athũngũ aya magĩtungĩra mawatho mao na mĩtaratara ya kũrũmĩrĩrwo nĩ arĩa othe maikaraga na kũruta wĩra gũkũ, na makoretwo makĩheo motungata mothe nĩ arũgamĩrĩri a gũkũ Kĩnjabi. Ithuĩ tũtirĩ tuona hinya ũcio ũrahũthĩrwo mũkĩru wa gũtuĩka atĩ nginya nĩ megũtharia tũobici twa guards cia station management na gũtuanga mĩgĩ, tũtirĩ tuona ũguo mbere ĩyo mĩaka ĩyo yothe. County government nĩ ĩramereria mata igoti rĩrĩa tũrutaga, rĩu ĩkona tũmĩhe mbeca icio nayo ndĩngĩhota mawĩra marĩa Kijabi Station ĩrutaga. Rĩu marakaya kuona thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩrenda kũiyũkia wathani wa gũkũ na kũingĩra kũngania igoti na kũnyabara mĩako na ũheani wa motungata mangĩ. Mũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ wa Rari Joyfrey Muya akiuga watho wa rĩu nĩ ũrametĩkĩria kũruta wĩra wao Kĩnjabi o ta kũrĩa kũngĩ Kiambu. Koguo gũtirĩ tũngĩtĩkĩria atĩ andũ moige gũtigũthiĩ kũu. County government no ĩhetwo rũtha wa kũheana building approvals kana marũa ma gwĩtĩkĩria wake, tondũ ngoroba ta icio irakwo kũu ingĩgwa rĩ, nĩ ithuĩ tũngĩũrio, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩũrio. Koguo nĩcio tũraciĩta cartels. Ithuĩ tũrenda watho ũrũmĩrĩrwo, compliance ĩkwo, ithuĩ tũtirĩ na thĩna mũndũ. Ahũri biacara Kĩnjabi maratetio nĩ hinya ũrĩa obitha a kaunti maraingĩra naguo makĩenda kũgĩe na mĩario gatagatĩ ka kaunti ya Kiambu na aramati a Kĩnjabi nĩguo mahote kũruta wĩra. Niĩ haha marĩtwa njĩtagwo Mr. Kuria. Mbica ya gũkũ ndĩkae gũthũka. Gavana wa Matangi ũke waranĩrie na station management kana kanitha o njĩra ĩrĩa yothe ũngĩhota nĩgetha andũ acio a kanjũ matige gũka gũtũ harass. Ũhoro ũcio wandurecwo na ihenya ũrĩa kwahoteteka nĩgetha ndũgatuĩke wa kũrehe mbara kũndũ gũtarĩ kwagĩa thogothogo cia mũikarĩre na mũrutithanĩria wa wĩra. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Kĩnjabi Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Amũkĩra mohoro mangĩ ona ciehanda thaa 6, njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tuba wa mathako. Right, bamba mwana mitezo tuigire iharo-inĩ na nĩ the super lady mugure wa karuiru. Nyanake cia bũrũri timu-inĩ ya mũthako wa volleyball wa Falme hwaĩ thutha wa gũthigana makĩria mũno. Nĩ marandĩkithirie ũhotani wao wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio magĩthaka na Ũganda makĩmanũra na seti 3-0. Wafalme makĩonania kwambatĩra ikĩro ciao cia ũthaki ũrĩa ta ũrĩa mbĩtĩka ici cia CAVB gĩcigo gĩa zone 5 irathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Kampala bũrũri-inĩ wa Ũganda. Nicholas Matui now on the service. Nicholas Matui. Catch from George Smith. George Kamala. The soft hands. George! Umuthi cihanda thinacara cia hwaini wa Falme rungu rwa coach Gideon Tarus kumatongoria anake aya kwambũrana na South Sudan mbere ya macemanĩte na bũrũri wa Burundi mũthenya wa rũciũ. Nakĩo kĩrabu gĩa Fortune Sacco FC kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga gĩgĩthaka thĩinĩ wa rigi ya National Super League na ũrĩa makoretwo mahotete ngucanio ithatũ kĩrũmanĩrĩrio ica-inĩ ikuhĩ. Rĩu coach Vincent Nyaberi akĩaria na ithuĩ aroiga kuma mweke wa kũng'ang'anĩra nabathi ya gũkorwo makĩambatĩra thĩinĩ wa rigi ya Kenya Premier League kĩmera gĩũkĩte wa mahĩtũka norĩo anake aya mateire mayũ. Najua saa hii timu tulikuwa za kupigania hiyo promotion ya kuingia KPL, lakini sasa ukiangalia vile tulienda tukaruzi game ya 3K, vijana ni kama morali yao ilirudi chini. Hata saa hii ndio najaribu kuwarudisha rudisha juu ni kama akili yao haiko sahihi kwa game, juu ni kama washa, yani wao waliona ni kama wametoka kwa race na hiyo ni kitu hiko. Sasa saa hii ndio najaribu kurudisha akili zao penye ziko, tumalize tu ligi, tujipange tu vizuri kwa hiyo game, kwa hiyo season nyingine na kama. Lakini game ya kocha nao nafikiria inaweza kuwa turning point kwa hiyo game ya kocha, alafu tuende kumaliza game na MCF ya mwisho. Kahinda gaka rigi ĩno ĩtigarĩtie mbĩtĩka igĩrĩ tu ĩkorwo ĩkĩrĩkĩrĩra. Fortune marũgamĩire namba 7 na pointi 57 makĩmatha ũhotani wao wa mbere ngucanio-inĩ yao ya kana wikendi ĩno matũngana na nyanake cia Gĩthii Gucha Stars. Na Harambee Stars ĩrambĩka mbĩtĩka cia kĩũrata ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Lucas Moripe mũciĩ-inĩ wa Pretoria, South Africa, magĩtindĩkana na Lesotho hĩmbĩtano yao ya mbere na gũcoka gũcokerana oro kĩharo-inĩ gĩkĩ ndukũ-inĩ ithatũ ciũkĩte. Harambee Stars macenjirie mũbango na mũtaratara ũrĩa marĩ naguo hau gabere gũthaka na timu ta Palestine kumana na ũnyihu wa kĩmbeca. Coach Ben McCarthy arahũthĩra ngucanio ici gwĩthima hinya na gũthima hinya squad yake mbere ya ngarangano cia AFCON mwaka wa 2027. Nja wa bũrũri timu ya bũrũri wa South Korea marandĩkithirie ũhotani wao wa mbaũ 1-0 magĩthaka na El Salvador ngucanio-inĩ yao ya mũthia ya gwĩthima hinya mbere ya World Cup 2026. Mũthaki Lee Dong-hyun agĩbungĩra Korea mbaũ ĩno ndagĩka-inĩ ya 10 na gũkinyithia ũhotani wao wa kerĩ thutha wa kwambũra Trinidad and Tobago akiumia gĩthiru. Rĩu mwandĩki witũ the center forward Robert Wamaina aratũteithia kũmũrĩka timu cia South Korea na Czech Republic thĩinĩ wa gĩkundi kĩa A mbĩtĩka-inĩ ici cia World Cup 2026. Ici nĩ nginia cia World Cup 2026. Imwana cia Hong Myung-bo ũrĩa wamũrirwo gũtongoria timu ĩno ya South Korea mwaka-inĩ wa 2024 agĩtongoria timu ĩno rita rĩa kerĩ mbĩtĩka-inĩ cia World Cup nĩandĩkithĩtie maumĩrĩra mega gũkinyĩria rĩu kũrĩa harĩ ngucanio 19 hĩtũku arĩ na ũhotani wa ngucanio 12 draw 5 na akahihinywo wega ngucanio-inĩ 2 tu hamwe na athaki ngũthi arĩa marĩ timu-inĩ ĩno nĩ Kim Min Jae ũrĩa ũthakaga gabira ga kũrĩhwo bũrũri-inĩ wa Germany kĩrabu-inĩ kĩa Bayern Munich arĩ defender, Lee Kang ũrĩa ũrarirũkirie gĩkombe gĩa Champions League agĩthakĩra kĩrabu gĩa PSG bũrũri-inĩ wa Faranja arĩ midfielder, na mũgwĩmi wa mabao Hwang Hee-chan ũrĩa ũthakaga gabira ga kũrĩhwo kĩrabu-inĩ gĩa Wolves kana Wolverhampton Wanderers. Timu ĩno ya South Korea ĩgacemania kichwa kichwa na timu ya Czech Republic ĩrĩa ĩraterebwo nĩ kocha Miroslav Kobek ũrĩa nĩwe kocha mũkũrũ makĩria mbĩtĩka-inĩ cia mwaka ũyũ cia World Cup arĩ na mĩaka 74. Gĩkabũ-inĩ kĩa Miroslav akuĩte athaki ta Patrick Schick ũrĩa nĩ striker mũhiũ kĩrabu-inĩ gĩa Bayer Leverkusen, Thomas Sosek ũrĩa nake nĩ midfielder kĩrabu-inĩ kĩa West Ham gatagatĩ-inĩ ga athaki angĩ. Timu ĩno ĩrĩ na ũhĩgĩrĩru mũnene mbĩtĩka-inĩ cia World Cup kuona rĩa mbere yaingĩrire mwaka-inĩ wa 1974 34 na ĩgĩthiĩ nginyagia finals kũrĩa yarutĩirwo na mwaka-inĩ wa 1938 ĩkĩrutĩrwo quarter finals kũrĩa nginyagia rĩu ĩingĩrĩte mbĩtĩka-inĩ ici maita 10. Czech Republic ĩrahũndũka mbĩtĩka-inĩ ici mwaka-inĩ ũyũ kuma mwaka-inĩ wa 2006 mbĩtĩka-inĩ iria ciathakĩirwo bũrũri-inĩ wa Germany kũrĩa yarutĩirwo makundi-inĩ thutha wa kũrumio nĩ timu ya bũrũri wa Ghana na Italy. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM tuba wa mathako kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ The Center Forward Robert Wamaina. Icio ciuma nginia cia World Cup 2026. Bamba mwana michezo ugo niguo iharo-inĩ gũtariĩ njĩta the Super Lady mũgũre wa Karuiru gũtigana na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Guys maze, hope everybody is fine maze. Tangu PSG wa save football, yani tangu PSG wafanye tu ile kitu, yani I'm just living a happy life, no more stress. Yani naamka asubuhi kama kawaida, nakunywa chai yangu, nangoja lunch, nafanya nini, no more online bullying, mambo imetulia. Lakini guys, mimi nataka, kuna campaign nataka kuanzisha guys ya kutafutia Arsenal kikombe ya Champions League. Hope mtanisaidia guys. Lakini nimeona Ria, kuna kitu Ria anauza hapa, hebu acha tumsikize. Hello guys, Champions League 77 centimeter. This is Haina a ile kubwa restock. sana Ria hapa, na hii ni Restock ya coming. mabingwa, hii Champions hawezani League nayo. 77 centimeter. Nitafutie ile Original size size. ndogo. This is a new edition. 2025 PSG. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Nĩ tuba wa mathako na Inoro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ũthaka wa ngũbia ũkinyanagĩra angĩkorwo nĩ ũratwarana na outfit ĩrĩa wĩkĩrĩte. Ndũngĩkĩra thuti hihi na wĩkĩre ngũbia ĩtaratwarana, no hakorirwo nĩ kĩndũ ũragathĩrĩria. No no woe fedora wĩigĩrĩre igũrũ rĩa thuti ĩrĩa wĩkĩrĩte ya kaunda kana handũ harĩa ũgũkoragwo ũgĩthiĩ. O ngũbia ũrĩa tũreranire nĩ ĩrĩ igongona rĩayo, no taguo ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtwarana na nguo ĩrĩa wĩkĩrĩte. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Moko me wĩra-inĩ, matũ me thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mami-rĩ eri kwakĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serererwo Ngai, andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkomba, rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderie ũyũ. Ithithi gakenga. Tondũ we Kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na Kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Muthenya no gakĩa baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Ndangĩgirĩrĩka, ena ũcamba na nĩwe tũrarĩrĩria. Nĩ ũrabatara ũgitĩri ũrĩa ũkwagĩrĩire na ũratwarana na mũtũrĩre waku. Cemania na Femilove Teens Vibe, iria nĩ taurũ ciotheru ithondekeirwo airĩtu na atumia a kĩrĩu arĩa matindaga makĩhang'a mũthenya mũgima. Nĩ njeke fresh na irakũhe ũcamba mũthenya wothe. Na ũtukũ wakinya, Femilove Night ĩrakũhe ũgitĩri wa kũigana, ũgokĩra wĩ fresh o rũcinĩ, amu gũtiramakania ũkũrũ waku ona kana mathaa. Femilove Pads ciũkĩte nĩ ũndũ waku, nĩ ironekana Kanini Haraka Stores, Muhindi Mweusi Supermarket na nduka ya hau hanyu. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0791 288 757. Femilove, because you matter. Kwamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 811 star 496 hash. Ya baba mamenye ndĩ waku kiri, ndũkareke ithe witũ mangenerere, ndũkaithe ũthiũ waku ndanya. Ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue. Tondũ wa mũcayo ũrĩa njayaga Ngai, mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩcinga, ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki, ĩkahoha nginya ngaremwo nĩ kũrĩa. Kwamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 811 star 496 hash. We ndoiga njũke ndĩyonere ndige gũcigua ikĩario na gũkũ mĩbutĩti-inĩ. Nĩ irĩkũ icio irario na niĩ ndiciguĩte? Kũratuĩka kĩmera gĩkĩ nĩ gĩaku, ta wĩrorere irio icio kwagĩra, mathangũ marutĩte ta mahakĩtwo maguta. Njĩra nĩkĩ ũrahe mĩmera ĩno yaku nĩguo yagĩre ũguo. Nĩ wona thiri nĩ kũmĩhe Wuxol Macromix, hatirĩ na ũndũ ũngĩ. Nĩ ndũ ĩyo Wuxol Macromix rĩ, nĩ NPK ya foliar fertilizer ĩrĩa ĩna mũtukanio wa indo ciothe iria mũmera waku ũbataire matĩna-inĩ ngũrani ma mũkũrĩre waguo nĩguo ũkũhe magetha maingĩ. Nĩ ingĩraga mũmera-inĩ waku na njĩra hũthũ makĩria wa mĩhuhĩrĩria, ona nginyagia kũrĩa kwĩragwo nĩ kũrĩ maĩ marĩ cumbĩ mũingĩ. Wuxol Macromix nĩ ingĩranaga namo wega. Oho nĩ iguanaga na ndawa iria ihũthĩkaga kũingata tũtambi na tũrũgi. Ngũmĩgũra kũ? Ta hiũka harĩa Agrovet-inĩ uge wenderio NPK ya foliar fertilizer ya Wuxol Macromix. Wuxol Macromix, nutrition to the point. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ĩ, ngumo no gũcokerera Ngai, nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumo no gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Kamonde na wa Karĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatũ-inĩ no mthĩrĩri, thoko-inĩ no mthĩrĩri, jeshi ya nduthi no mthĩrĩri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Ũrĩmi wa ngũrwe rĩu nĩguo njĩra njerũ ya kũhe Akenya proteins na amino acids cia bata. Kwĩrĩria twarie mĩtundu matiũraga kũrĩa thire nĩ kũrĩa Joyce. We nĩ ti kwenda gwakwa, nĩ wendo watũmire ithiĩ ngũtware gwakwa. Joyce itĩrĩria ngwĩre tondũ nĩ twendanire na ngĩkũinũkia mũciĩ Joyce. Nĩũĩ kũrĩrwo wa mũgũndaya twaranaga na ikinyaĩ koguo akamenya nakĩ atĩ nĩ waikire Joyce. Ndĩna kĩeha nĩ kũrigwo Joyce ũrĩa ngera ciari mamenye ũtũire gwakwa. Nĩũĩ kũrĩrwo wa mũgũndaya twaranaga na ikinyaĩ koguo akamenya nakĩ atĩ nĩ waikire Joyce. Kuona kwagĩrĩire ndũkamenyithia aciari atĩ nĩ waikire tũheo kĩrathimo Joyce. Ona gũtuĩka ndirĩ na hinya mũingĩ no ndingĩaga gathenge itangĩrĩo nĩ ciari. Gĩtũmi ona ĩgĩtunywo mwana ĩikagĩrio mũkũĩ koguo nĩ kwenda kĩndũ Joyce. Akĩgira gĩa gũkĩ rĩu ndĩna mweke reke tũkaramate kwanyu. Nĩũĩ one gĩtunywo mwana nĩikagĩrio mũngũ reke tũkageithia ciari. Nĩũĩ kũramata twarĩrĩa ingĩetha mĩrongo atĩ ndwarĩre aciari Joyce. Joyce ndirĩ na hinya mũingĩ no ndingĩaga gathenge karĩo nĩ aciari Joyce. Gĩtĩo mbere na mĩario mĩkinyanĩru nĩ mĩiganu Joyce ũmenye ũtũire gwakwa. Kĩohe na wethe mũtumia na nĩgethe mũthuri tũthiĩ tũgacerere aciari. Kĩo mbere na mĩario mĩkinyanĩru nĩ mĩiganu Joyce ũmenye ũtũire gwakwa. Kĩohe na wethe mũtumia na nĩnjethe mũthuri tũthiĩ tũgacerere aciari. Camkanaĩ Joyce tũramata tũrĩria ingĩetha mĩrongo. Hapo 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 mwana rwendo oka. Rwetagwo Joyce rũrũ nĩ rwa mũtigaire John Jisũ mena wana Rwengo Boys mena mũthikĩria nĩ throwback ĩtagwo Ngogoyo no tũraitĩka. Mũndũ ũkũnyonera gavana wa Ngogoyo gavana 048 Kamau wa Kang'ethe amwĩre nĩ ageithio sana nĩ wa Karĩndĩ. Yes. Amwĩre nĩtwendete Ngogoyo. Igua Joyce mwĩrĩria twarie mĩtundu matiũraga kũrĩa thirĩ nĩ kũrĩa Joyce. Wende ti kwenda gwakwa nĩ wendo watũmire ngũtware gwakwa. Joyce aigua hau. Niĩ ndikwenda gwakwa nĩ wendo watũmire niĩ ngũtware gwakwa. Joyce mwĩrĩria twarie mĩtundu matiũraga kũrĩa thirĩ nĩ kũrĩa Joyce. Wende ti kwenda gwakwa nĩ wendo watũmire niĩ ngũtware gwakwa. Joyce itĩrĩria ngwĩre tondũ nĩ twendanire na ngĩkũinũkia mũciĩ Joyce. Agwa Johnny Ndicũ. Nĩũĩ mũrĩro wa mũgũndaya twaranaga na ikinya ũguo akamenya nakĩ atĩ nĩ wahikire Joyce. Nake nĩ kũrigwo Joyce ũrĩa ngera ciari mamenye ũtũire gwakwa. Nĩũĩ mũrĩro wa Nyĩmbo mũthemba ũyũ mũthikĩrĩria na ũcigue each and every Sunday kuma thaa 7 nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ na gavana wa Ngogoyo gavana 048 Kamau wa Kang'ethe. No mũthĩ by the way mauma na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP kũu nĩkuo mauma rũcinĩ mauma mũciĩ wa Karen. Mwena kũrĩa Karen. Na matũhe ũhoro mwega mũno. Mena Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ njũĩ nyũmba ya Mũmbi nĩ ngenu nyũmba thai. Thaa 5 mũthikĩrĩria ĩhandĩte wega na ndagĩka 24 mũciĩ ũtugi na ũtana Inooro FM. Anjĩtagwo wa Karĩndĩ. Na niĩ njĩtagwo Kamonde. Nĩ wageithio nĩ Mwaura Manchester wa Mountain View. Nĩ ndageithĩka sana. Pastor Gatifa nĩ akũgeithia Recho Njega kũndũ gwĩtagwo Iraq Baghdad asante sana. Na mwĩtagwo Wachira wa Bismarck Clothing mwena wa Pipeline asante. Onesmus Mohi kũndũ gwĩtagwo Njiro nduka-inĩ kũu manyitire mĩtambo wega ta wega. Steve Tacha asante sana. Kuma kũndũ gwĩtagwo kwa Haraka Admiro Kĩng'ori wa Magumu arauga ageithiro Sakenja mũno Baba Njawa asante sana. Ona wenda kuona mĩtambo-inĩ na Samuel Maina Mataiga. Ona mũndũ ũgwĩtwo Karimi Dante Njarajĩra e mwena wa Laikipia West arauga tũmũgeithie kũrĩa mwena wa Mũhotetwo Ngaraci. Asante. Mary Cyrus aranjĩra wa Karĩndĩ ikarĩre gĩtĩ kĩa mũgeni ũmũthĩ. Njenga buana tũikarĩre mwena ũrĩa mũhũnge. Njenga buana wa Alan. Njenga buana na Alan macinarĩ wa Mathioya na mũndũ ũgwĩtwo Juliet Mwaniki Bernard Wachira mũndũ ũgwĩtwo Monica Watĩrĩ Msonga the chairman Msonga the chairman. Thank you. Rico Dimplex aranjĩra wega ta wega ako ndani sana. Mũndũ ũgwĩtwo Njoki Mũrĩge Stadu Susan Jerry Brenda wa Moyo othe mũtonyi wĩ ndonyi othe megũkũ maranjĩra. Thank you, thank you. Ona timu ĩngĩ ya bata mũno ĩtagwo team ya silent listeners. Angĩkorwo Ũngĩkorwo ũrĩ ũmwe wao ndũrandĩka SMS ndũreka atĩa ona ndũraria wĩ wĩra-inĩ waku wĩ mũgũnda-inĩ wĩ handũ thoko-inĩ na nĩ ũratũigua ona wĩigua wendetwo mũno nĩ wageithio nĩ rĩrĩ. Nĩ Josephine Kerifa arauga good morning guys. Throwback Thursday iko top sana. 119 General Shop, Spring Valley wa Kariri na Kamode tũthĩrĩrĩke na customer ciakwa ciothe na ndereba cia marori harĩa Kyle Junction ũcio nĩ mwĩtagwo Kyle. Karũgano nĩ gathira rĩu tũrĩa karũgano gaku tũthiĩ ng'ano cia Kamode. Rĩu reke tũthiĩ ng'ano cia Kamode. Tondũ rĩrĩ Kamukabi Junction no Inoro John Wairia kuma Kamukabi Ngoda nĩ ũratwĩra ũguo. Kevo ka Wairimu kuma Ndũndũri gwa Kĩongo salimia watu wote wa Kamũyũ Ndũndũri gwa Kĩongo maikare mĩtambo-inĩ wega ta wega. Good morning wa Karĩndĩ geithia Kamũnde mũno na ũheanĩre pore kũrĩ family ya mwarimu Kĩrago nĩ gũtigwo nĩ baba wao ũrĩa ũrarĩ chairman wa NGCDF Kĩgumo harĩa Kamukabi Polytechnic Ground etagwo John Wairia kuma Kamukabi Ngoda. Oi pole sana. Wandũra ndakĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Kangema na kũu mwena wa Kangema ndĩramenyithio acio matiumaga thĩinĩ wa Inoro wasalimike sana. Mageithĩke sana. Gũtuĩkanire na inya mũingĩ no ndingĩaga gathenge ikangĩrĩo na ciani gĩtũmi wageithio nĩ Michael Ndegwa aka wa Ruaru kuma harĩa barabara-inĩ rungu rwa mũtĩ Nyamaceki asante sana Njoki Mũrĩngĩ thank you. Nĩ ngũikara okay Wandũra Kangema Lilian Ibasha mwena wa Zimamana asante sana na rĩrĩ gavana nĩ hau gavana nĩ hau nĩ ngogoyo ĩramakenia no mũthĩ tũgũthaka nyĩmbo gĩthemba kĩu tondũ mũthĩ nĩ throwback. Yes. Watu wa Jafine wako na kasoro nini wamefanya aki yeah rĩu nĩwe rĩu nĩ niĩ nĩkĩ weka mwĩre ndakanahikanie Jafine ndakanahike kana mũtumia kana mũthuri atĩ Ruthu geithĩkai sana na vile Kamonde ana charaza wabunge wakikosea ametoka mbali. Mama Sam kutoka Limuru Nehemia wana ici Njoro nĩ akũgeithia. Mami salimia Kamonde na umwambie akuwe serious ati aliangusha bibi ageithio nĩ Karusi. Ndageithĩka sana. Thursday morning tuyame muno mitambo-inĩ etagwo Gaicũrũ asante sana. Kamonde happy new month ndĩ mitambo-inĩ netagwo Ngenyua Karwara thengi mũno na Florence kũndũ gwĩtagwo Moro arauga arageithia family yao kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ na Mũkinyaĩ na pia Mr Munyĩrĩ Mũrĩithi asalimike sana. Ona Rosemary gũkũ mwena wa Facebook Joseph Gathuge kũrĩa mwena wa Gatitũ Nyĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Honorable Sarafina Kinyanjui wa kũrĩa Ndarugo Ward George Wairimu Mary Cyrus mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo rĩrĩ Joseph Geho Jeho wa Kang'ethe aranjĩra nake nĩ silent listener na arĩ mĩtambo-inĩ sana. Thank you so much Miriam Mawanya Makĩmari arauga Nakuru City nĩ ithuĩ mathikĩrĩirie na mũndũ wĩtagwo Helen Ma Ignatius. Ũmũthĩ ona nĩ tũkũrugĩra andũ a Karĩndĩ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩngĩ. By the way ndwĩrĩgĩte kũruga ndaigua ndahũta ona niĩ gĩtagwo wa Tarbo arauga nake nĩ mũhũtu. Ndaigua ndahũta ona mamake Godfrey kuma Murang'a Gatũrarĩ arauga nĩ arenda kũrĩa. But then tũkũruga ũmũthĩ moyage register kaira tũkinye ithaa rĩrĩ rĩngĩ. Mũndũ wothe ũkwenda kũrĩa mũndũ wothe ũkwenda kũrĩa no tũrugĩre ngũnja matũ ĩyo kwanja nĩ njũhĩgĩrĩire mũno kũruga ngũnja matũ. Ngũnja matũ nĩ yũkaga wega mũno tũtikĩrĩa yo mũthĩ tũrĩe ngũnja matũ nĩgetha ĩnyite nda kwanza nĩ ũndũ wa kũrĩa kwĩna heho na makũrĩa na cai. Ngũnja matũ ona yendaga cai yendaga cai kwanja heho ĩno ngũnja matũ nĩ kũnyita mũtu nĩ kũnyita tũmabange gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ kĩrĩa mangĩka nĩ register mũndũ wothe ũkwenda kũrugĩrwo na mana manya ũraigua wĩ mũhũtu tondũ tũtikwenda gũcoka gũte irio kana kũigaga irio igandage woe register tondũ irio nĩ fresh ũmũthĩ tũtiga muoe nĩgetha tũruge irio cia mũiganĩra tũtikaruge nyingĩ. Nĩ ũgwĩka ũguo mauga nĩ ũgwĩka ũguo uga rĩrĩa twĩrĩgĩte gũkorwo na ũrĩa rĩ na Cairo your health coach rĩ atwĩrire hena indo twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ ndũgũ nacio for example gũthebea na kĩ kĩngĩ na ndore iwe mũndũ ũrakwĩra ũrekererie aigue kana nĩ ĩkũnunga arabu akiuga atĩ atĩ wĩna nda njega rĩ ndũbatiĩ kũnunga ndũbatiĩ gũthuria andũ maigue he mũndũ wathuria handũ hau niĩ hĩndĩ kĩgĩa gũthekia hĩndĩ ndathũkĩte nda wakarĩndĩ hĩndĩ ndathũkĩte nda Twĩ andũ twĩ mabundi, twĩ mabundi, ngĩcihũkia no rĩu karĩ ga silent na nĩ koru ĩ kau ga mabundi. Ngĩona othe manjeherera, ngĩmoria atĩrĩrĩ, angĩkorwo inyuĩ mwaigua ũguo na nĩ mwagayana rĩ, gwĩciria niĩ ngũigua atĩa ndĩ naguo ndĩ ika? Inyuĩ mwaigua ũru na nĩ mwaũgayana mũndũ kanini kanini, mwacea ikua rĩ, weciria niĩ ngũigua atĩa wĩ David ndĩ ika na mũkwenda njikare makĩrega wĩra? Tũroka na ng'ano cia Kamonde. Ũndũire witũ, reke tũcokie rũĩ mũkaro. Yũkia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbui wa mbarĩ ya mbu marika merĩ ma wathani, ndĩ wa maina ngaciarwo nĩ Mwangi Gĩkũyũ. Oi, ĩ ndũtũmaga ndĩigue wega tũkĩaria ũhoro wa kĩrĩra, na nĩ ugaga nĩ kĩrĩra. Kagwĩ kĩndũ kĩ mũrĩo ta kĩrĩra. Kĩrĩra rĩ, thĩinĩ wa indo ciothe ciĩ thĩ rĩ, nĩ kĩhenaga, nĩkĩo kĩ mũrĩo mũno, tondũ airĩtu aitũ rĩ, matiũĩ waganu. Acha. Na nĩũĩ matiĩkĩgĩra nguo. Nĩguo ni. Mathiaga makĩoneka ciero na makĩoneka nyondo ciĩ nja, no matiarĩ aganu. Nĩ ngũthiĩ Turũkana-ĩ, mĩaka ĩho mĩthiangu-ĩ, ndathiĩ-rĩ, tondũ ndĩgĩciarĩirwo gũkũ, ndionete cio ikĩonwo ũguo mũno ĩ. Ciĩhithahithagwo. Nĩ ikunĩkakunĩkagwo Nĩ ĩ. irandĩkwo rĩu. Na rĩu nĩ iracoka ningĩ ikahandĩrwo kĩndũ itigakĩgwe. Rĩu rĩ, ndamona kũrĩa Turũkana na Mbogoti rĩ, ngĩona yukeni rĩu nĩ ngũkĩgega tondũ ndikĩmenyerete. Ĩ, na mũcinga na mwana rũgongo, tumia acio nĩ bani mũno. Rĩu rĩ, kũria nĩ kĩ gũkũ? Ũkauga ngauria nĩ kĩ gũkũ? O rĩrĩ njikaire rĩ, ngĩona rĩu ici irangenia rĩ, ngona nake maitũ nĩ oka, ngakĩona onacio ciake rĩ. Ona ciagũire. Nĩ Inyuĩ nĩ hũu. mĩratina. Nĩ hũu tondũ nĩ cikĩrutĩte wacio. Nĩ mũtugo wacio. Rĩu rĩ, na gũkũ kwa Wangũ wa rũraya rĩ, nĩ kũrĩ atumia matigagĩrwo ciana mongithie nĩgetha nyina wa mwana rĩ, nyondo itikagwe. Mũtugo ũcio nĩ warĩ bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ, mwana kuongithio nĩ mũtumia ũngĩ ũte nyina. Ĩ, warĩ kuo angĩkorwo nyina nĩ akua na nĩ magĩanire twana tũnini, kana nĩ mũiru wake nerũĩ kana ngũ-inĩ, na mwana nĩ arĩrire mũno, warĩ kuo. No ndũngĩekirwo nĩ mũndũ ũtarĩ nyũkwa kana ũtarĩ mũiru wa nyũkwa, tondũ gĩkĩongithio nĩ mwarĩ wa nyũkwa. Aca. Ũcio wakĩrĩ mũgiro. Maũndũ maya rĩ, marĩ kuo na Gĩkũyũ-inĩ. Mwana ona nĩ areragwo na iria rĩtarĩ rĩa nyina, tondũ rĩngĩ nyina nĩ arwara, nĩ akua, na kwarĩ o tũgũrũki twa tũtumia nĩ gekwo na gatige rũkenje, na gathiĩ na gakahike gatũre gagatũra, no mwana ũyũ arerwo nĩ mũirue. Ũguo warĩ ũndũ wa kawaida, na ndiĩ kana nĩ mamenyaga haha nĩo mwana ambagĩrĩria kũmenya nyina. Kĩndũ gĩtagwo iria nĩkĩo gĩtũmaga mũgĩe na mwĩhĩtwa na mũtumia ũcio atĩ nĩ nyũkwa. Mũndũ ũtongithĩtie we, ona he rwĩmbo ndĩmethiinĩte akaiga atĩ mwana ũcio araigire nĩ ũkũringana ndakũĩ wega, twamũtigire mũnina nĩ hĩndĩ wacoka tondũ ndakuongire. Nĩguo. Ũguo ngĩona ndĩmethiĩ na arĩkĩtie kũingĩra thingira, akamenya kĩrĩra gĩa atĩ mwana atongithĩtio nĩ nyina ndarĩ na ũnyina ũrĩa wagĩrĩire, na ndarĩ na ũmata wa gũkorwo nĩ nyina. Ũhoro wa kuongithia ciana Gĩkũyũ-inĩ gitũ nĩ wakua wĩ wa mwanya mũno, tondũ kahĩĩ konga nginya akagĩa mĩaka hakuhĩ 3. Ĩ, ta niĩ nĩ ndonga. Ĩ, maitũ akiuma kuna ngũ rĩ, ndamwĩraga ikara thĩ ndĩmĩnyue kanua. Nĩkĩo ũkoragwo wĩ maũndũ maingĩ yani waima rũru. Niĩ baba njĩra atĩrĩrĩ, tĩ ndarĩ na ndaiganaga itangi. Ayũtia. Atĩ ndokaga thaa cio, ngahinyĩrĩria mũtumia ũcio mũno, ona nĩacoka riko-inĩ kũrĩa ũtukũ tondũ yongire nakĩo kĩrĩa ndokaga rĩu ndikĩongithagia rũrĩrĩ. Nĩguo ni. Tondũ ui maũndũ macio mothe maitũ atũmire ndĩmuonge rĩ, baba ahe kĩrĩra rĩ, nake maitũ ahe iria rĩ, rĩu ithuĩ ndigĩikarire gĩtĩ gĩkĩ. Nĩguo. Gĩikaragĩrwo nĩ mũthuri wetagwo kĩrũthi wa Mũgĩa. Mena mũthuri wetagwo Ambrose wa Karia. Nĩguo. Rĩu nĩgetha rũrĩrĩ Makome tũrũnyitĩre. Thayũ. Makome thayũ ta ngomi ciakomire o wega. Kĩũndũ gĩkĩ kĩa mwana kuonga ĩ, airĩtu aitũ nĩ makĩhe gĩtĩo, tondũ nyondo icio ndũhetwo atĩ ituĩke atĩ cia kuonwo nĩ arũme. Ũrĩa ũrakũhikire nĩ aroe wĩ nacio, tondũ itigĩagwo nĩ arũme. How comes? How comes ũrakuongithia mwana ongithia mwana ũngĩ nĩgetha mwana agĩe ũgĩ tondũ iria rĩ ũgĩ nĩ kĩanjio kĩa ũgĩ na nĩ Ngai ũmũhete ti rĩaku. Ũcio nĩ mũthuri Tirongo Makungu wa Ngũgĩ nĩwe twĩ nake gũkũ Inooro FM. Njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu na nĩ ndĩ kamwe cabuno kĩrorũma nyambo kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Ũrĩmi wa ngũrwe rĩu nĩguo njĩra njerũ ya kũhe akenya proteins na amino acids cia bata kũrĩ mwĩrĩ. Ngũrwe ĩgarũraga irio na gũcitua protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria gũkũ ĩrĩ na feed conversion ratio nĩyo FCR ya irio ya kiro 2.3 nginyagia kiro 3 iria iramĩteithĩrĩria kũruta kiro 1 ya nyama. Pork Power, Pork Safi, Life Safi. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto, kiroto gĩa gũkũra, ũreri, gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau, na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ ĩtheremaga, ona itũũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũruna wĩna mbeca, na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku, na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha, we grow higher. Ngona tingĩruta muoyo ndaririkana kũrĩa ndakũrutire Marioni na wanjambirie itũra nĩ mĩtugo mĩũru nyũmba yakwa gĩtua bondingi ya mapenzi ngĩkua rũni wĩra-inĩ ngĩkũigĩra nduka Marioni yothe mwarie na arata akwa gakĩgunwo nĩkĩ menya ngĩkũruta rũri ĩrũgatonyaga Warimagira mainabu makenya kana thi Marioni ndũngĩateirwo barabara ndũngĩonire mwene mĩtũka magũrũ yaithagia maĩ kĩraĩ kuoya mwĩrĩ watũire ũthiũrũrũkagwo nĩ mwe ta gũthondeka wega ũkiuga atĩ thĩga nĩ arua. Mũcare ũrutagwo ndũgũ-inĩ ũngĩerirwo tige icera waigane wa meno Marioni na nĩ ũĩ mwere mwego menyagwo na ngetho ngĩthiĩ kagumo-inĩ ndionaga gwa kũhĩtũkĩra nĩkuonanĩrĩrio nĩ arata ndigagwo nĩkĩ gĩtũmi na kĩmangeithagie mũcaimo na ndirĩ ndamona mwarimũ na mwende araka ndoĩ kũnyia thũmbĩ angĩkorwo njoi athuri waitĩrĩra thĩ Marioni na ndamenya thikũ ici itũra mũkua na rũni kĩrĩa wanyita rũmia ndũgataganĩrie na ũikie maitho na thutha wone kũrĩa watũraga kĩra kĩringia oro wĩkiugaga nĩkĩo kĩringia. Thikũ ici mekwenda mamenyerwo wao ona nĩ kama mũirĩtu ũrĩte maica kauna ũkagwa kuona wĩ mũthĩni egũkira ta mbũgũ tikũmũhũra ũrirwo mwĩrĩ ũkĩmatangũ tikũmũhũtio mũhũtia gũtirĩ gakĩmenyera na rĩkĩha nĩoĩ gũtirĩ mũthĩni wa mwaka tikuona harĩ bata kũhe nũtithi tondũ cira wa kĩrimũ tũraga kĩharo Marioni matatũ nja kwanyu nĩcio ici coka ũrĩa wokire ndakũnengera nĩ barithi Kariũki manake bunja mawakaba marĩa athuri a mũhĩrĩga magũcokia nginya kwanyu karutwo mĩtugo. Nĩ waigua mũcaimo ndaigua kang'ethe. Wa Njeri ũguo ũguo wa Gatambia Kĩnyanjui wa nyina na Keshia nĩ waigua. Wana mbili stars toka nao. Musaima wa Njeri na Mbiri Youngsters. Rwĩtagwo Mario ni rũrũ ũmũthĩ tuge twathaka icio ciana hau before, tondũ ũmũthĩ nĩ Thursday, throwback Thursday, thaa 5 mũthikĩrĩria ĩhandĩte wega na ndagĩka 42 kana thaa 6 ĩtigĩtie ndagĩka 18 mũciĩ ũtukino tana Inooro FM, thĩinĩ wa gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka, gĩthaa gĩa kũmatha, gĩthaa gĩa kũcerereka. Wega. Tuga nĩ gĩthaa kĩa mũthũkũmi, tũmathe indo twacimatha tũcione, ciona irũmie moko, ciarũmie moko nake Ngai eke atĩa atũteithie gũciramata ke tũrĩa mastori. Ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. Njũkire ngĩũka ũguo kĩrĩmaniĩ ndakinya na haha Chaka-rĩ, ndaturia maru ndera Ngai nĩ wega ĩno Kilimani maũndũ marĩa nyoneire gũkũ. Niĩ tene ngoretwo ngĩtungata Ngai kuma tene. Ĩĩ, nginya ndĩ mĩako-inĩ, nginya ngĩkaga atĩa, ngoretwo ngĩruta wĩra wa Ngai. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo ndokaga gũkũ Kilimani wĩra wa wa mĩako. Ĩĩ rĩ, ĩĩ hĩndĩ ĩyo ndokaga wĩra wa mĩako rĩ, nĩ ndokaga tene, ndaumaga Utawala kĩndũ 5. Wa And this is a true story. Ici ti njamba rĩu. Rĩu ici ti njamba. Rĩu rĩ, ndoka Kilimani rĩ, kaira thaa 2 kinye wĩra rĩ, ngakorwo njingĩrĩte live tũkahoya na andũ. Oh, Yes, ngoretwo ndĩ ũtungata-inĩ. Ĩĩ, tũkahoya na andũ na tũgakĩmendithĩria mũthenya mwega, na ndambaga kũina live-inĩ. Rĩu rĩ, Kilimani gũtiendaga inegene. Rĩu rĩ, ndacemanagia na mathĩna maingĩ tondũ rĩu caiti rĩ, Ũtungata-inĩ waku. Ĩĩ, ndacemanagia na mathĩna maingĩ ũtungata-inĩ wakwa. Gũkũ Kilimani ya incidents igĩrĩ nĩngakwĩra ĩngĩ Jumatatũ. He hĩndĩ ndokire ngĩingĩra live rũcinĩ, ndokaga ngamba ngaina rĩu rũcinĩ ũtheri nĩ woka. Ũkaina atĩa? Rĩu nĩ rũcinĩ, rĩu kĩnyitĩte thimũ yakwa. Wĩ live. Ĩĩ, rĩu ndĩ live. Rĩu andũ nĩ mambĩrĩria gũka, nĩ mambi gũ tap tap. Na ndanyitaga ũũ tondũ ndiarĩ study. Rĩu nĩ kĩndũ ndakinya gũkũ kĩndũ thinacara Kilimani. Rĩu nĩ rũcinĩ ũtheri nĩ woka, riũa rĩkirie kũratha, andũ moimagare makarute wĩra, roho wa mamũtongorie. Ngakĩina ĩ, ngaina ĩ, ngoerera rũngĩ nĩ gwakĩo wega nĩ gwathera. Rĩu rĩ, thĩna nĩ andũ a majirani Nĩ magũthiũrũrũkĩirie. Mũthenya gwakĩire ngĩgĩũka ngĩingĩra live ndĩ hau hĩndĩ rĩu nĩ ndaina. Rĩu ndĩrenda twambie Kũhunjia. Rĩu ndĩrenda andũ manyitithanie ngoro ciao na ciakwa, tũhoe. Mũhoe. Ndĩigua ndarĩa mũnjaruo uma ngoroba-inĩ ya gatatũ, na gũkũ Kilimani mekĩraga makuo maya makĩrĩa metagwo atĩa, ma gũkoma, marũmbu, makiuma we Na kĩrũmbu. Na ĩĩ, na mũtumia na kairĩtu mena marũmbu mothe, manumire na kĩnjaruo hĩndĩ ĩyo ndĩ live. Magwĩtaga ndĩ live. Guok. Ndarigagwo ngũithie live guok wathiathia, ndimenya wathiathia nĩ ndũ wathiathia manumire. Rĩu ndĩ haha ndĩraigua andũ makanjĩra pindua kamera tuone. Ndarumirwo, manumire marĩ atatũ ningĩ tũkĩenda kũhoya, arabu ndionaga tarĩ ni marera. Wetaga nginya kĩ? Guoko manuma nginya ciĩga cia mwĩrĩ tondũ ndathire kũria rĩrĩ. Na mũnjaruo atwendagĩria iria arĩa utawara. Rĩu ndathire kũmũria icio nĩ ndũngũrumagwo. Igua. Akĩnjĩra he ũrumĩtwo nginya ciĩga cia mwĩrĩ. Kũrumĩtwo ciothe iria ciothe ciĩtanagwo. Manumire na kĩnjaruo. Rĩu rĩ, rĩu thĩna wokagĩra rĩrĩ. Mũthenya ũcio rĩ ngacenjia position. Nona mũthenya ũyũ ndarumwo nĩ mũnjaruo. Tondũ anuma tondũ ngũthiĩte na thutha wa nyũmba ĩno tũraka. Rĩu ũyũ ũyũ tũroranĩte jirani nĩwe wanu. Ngona rũciũ ndoka rĩ. Ndũkamũnegenere. Ĩ ngoka ngaikara mwena wa mbere. Njoka ngaikara mwena wa mbere. Ngĩambĩrĩria kũina. Ngĩigĩrĩra rwĩmbo. Ngĩigĩrĩra rwĩmbo. Nĩ gwakĩa wega ĩ nĩ gwathera. Ũkiuma mũgĩkũyũ ngoroba ya kerĩ. Ndwara hau we. Mũgũrũki. Mũgũrũki. Agĩgwĩta. No akwĩra no akwĩra tũkwendaga gũkĩrio. Kawakĩgire we. Ithe ndiaiguire wakania na hau thutha. Woka mwena wa mbere werwo gũkũ nĩkuo tũrenda gũkĩrio. Ndaingatagwo ma o mũthenya o mũthenya. Gwakĩa ngaingatagwo. Mũgĩkũyũ nĩegũkũruma. Ĩni. Nginya ciĩga. Anumanirie na ciĩga. Na ti gũtũ. Ndũĩ ndũngĩtwo guoko. Atĩ guoko gũkũ. Ndũngĩrumwo atĩ atĩ iniũrũ rĩrĩ. Ndũngĩrumwo atĩ kũgũrũ gũkũ. We. Iru rĩrĩ. Ndũngĩtwo iraca. Agatarĩ agacitemania rĩu ndera ndathiaga ngamahoera hwaĩ-inĩ. Ngai aririkane ũtungata wakwa. Ndathiaga hwaĩ-inĩ ngauga ũtungata ũyũ ti wa tũhũ na rũciũ no ngaroka ningĩ. Ndarumagwo o mũthenya o mũthenya rĩa mũico ngĩbutwo. Guok. Icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde. Athia thia ndimenya wathia thia nĩ ndunĩke na kĩnjaruo. Na andũ meraga mũndũ kamũria kana nĩ mũgũrũki. Anumĩte ĩ anumaga nginya na kairĩtu gake. Hĩndĩ ĩyo ndĩ live ndarigagwo andũ aya mea. Na andũ nĩ magarũrũkaga mũndũ kũu nĩkuo ndarutire stamina cia online. Ĩ o aya mekwandĩkaga ameni rĩ. Makĩambĩrĩria gũkũruma. Makĩambĩrĩria kuga ũrĩa kuamshana Kilimani. Ũthire gũkĩria andũ Kilimani mũndũ. Ũthire gũkĩria andũ Kilimani. Andũ nĩ oru. Rĩu mande nĩngakwĩra rũgano rũngĩ rwa Kilimani. Warumirwo Kilimani. Gũkũ maũndũ marĩa nyonete. Endagwo guok. Guok. Na nĩ nĩ magucagia. Guok. Ngini wa Sekao. Joy wa Macharia. Mwendo wa Wairu na Morogi merirwo nĩ andũ amwe makoragwo marĩ na tũũndũ tũingĩ tũkomoni mangĩgĩgĩtua nĩ gũgwetha no nginya makuone kaba magerie njĩra ciothe bata nĩ ũthinĩke muoroto wao makũnine na magũturithie we ũtũire wenjagĩra rĩangĩ waku nũrĩkinya harĩa wakĩhandĩra kĩmera noho kagethera marĩtwa maingĩ wanathokia njata wanoraga yaku ndĩgĩcainaga matu-inĩ gwakĩa no karĩha menya ndũgũtũra thĩ ta ihiga waku nũrĩkinya. Twombĩtwo na mũhianĩro ũmwe meciria ngũrani na nokĩo tũtangĩkĩiganana hinya nĩ ngũrani tondũ tũire wĩitagwo nĩ mene na ndũngĩmahota andũ nao magĩkũhe rĩtwa kĩũra kĩrĩ ndirũ tũra wenjagĩra andũ maũru waku nũrĩkinya we ũtũire wenjagĩra rĩangĩ waku nũrĩkinya harĩa wakĩhandĩra kĩmera noho kagethera marĩtwa maingĩ wanathokia njata wanoraga yaku ndĩgĩcainaga matu-inĩ gwakĩa no karĩha menya ndũgũtũra thĩ ta ihiga waku nũrĩkinya. Magai no wakinya. Mũciĩ wakwa njakĩte na hinya Ngai anyitĩrĩire na ngerutanĩria mũno mũno ndũkae gũthira wenda wĩiru na kĩondo kĩoru kĩhana torogi. Ũgacũngĩrĩria mbara mũciĩ wakwa ũgathira. Ngai ndakareko hinge maitho no ũkarĩra. We ũtũire wenjagĩra rĩangĩ waku no rĩkinya. Harĩa wakĩhandĩra kĩmera no ũkagethera. Marĩtwa maingĩ wanathũkia njata wanoraga. Yaku ndĩgĩcainaga matu-inĩ gwake no karĩha. Menya ndũgũtũra thĩ ta ihiga waku no rĩkinya. Watuĩkire mũngi ciene gũtirĩ ũrigagwo. Nĩtũkoragwo meretie mũkwa kana gakaceti. Kaĩ wagĩtuĩkire kaheni ũtũre ũrĩũngaga. Na gũtirĩ kawego na kamwe ũngĩaria kamũndũ. Chunga ndũkanakwĩra njĩra-inĩ ũkĩhũnga ciene. We ũtũire wenjagĩra rĩangĩ waku no rĩkinya. Harĩa wakĩhandĩra kĩmera no ũkagethera. Marĩtwa maingĩ wanathũkia njata wanoraga. Yaku ndĩgĩcainaga matu-inĩ gwake no karĩha. Menya ndũgũtũra thĩ ta ihiga waku no rĩkinya. Shwa, shwa. Maina wa Afro Country Studios. Thank you, Daddy. Jina tukufu lafurahisha, linatutuliza. Malaika mbinguni wanaliimba, usiku na mchana wanaliimba, wakisema Ave, Ave Maria. Jina tukufu, jina la Maria, wakisema Ave, Ave Maria. Jina tukufu, jina la Maria. Maria mama wa Mungu, tuombee, tuombee kwa mwanao Yesu Kristu. Tuombee kwa mwanao Yesu Kristu. Jina Maria ni jina tukufu, lafurahisha, linatutuliza. Malaika mbinguni wanaliimba, usiku na mchana wanaliimba, wakisema Ave, Ave Maria. Jina tukufu, jina la Maria, wakisema Ave, Ave Maria. Jina tukufu, jina la Maria. Jina lako siku zote lapendeza, wewe uliye mnara wa Daudi, wewe uliye mnara wa Daudi. Jina Maria ni jina tukufu, lafurahisha, linatutuliza. Malaika mbinguni wanaliimba, usiku na mchana wanaliimba, wakisema Ave, Ave Maria. Jina tukufu, jina la Maria, wakisema Ave, Ave Maria. Jina tukufu, jina la Maria. Jina lako siku zote lapendeza, Wewe uliye malkia wa mbinguni, wewe uliye malkia wa mbinguni. Jina Maria Ni jina tukufu, lafurahisha, linatutuliza. Malaika mbinguni wanaliimba, usiku na mchana wanaliimba, wakisema Ave, Ave Maria, jina tukufu, jina la Maria, wakisema Ave, Ave Maria, jina tukufu, jina la Maria. Twaliimba jina lako siku zote, jina Maria linatufurahisha, jina Maria linatufurahisha. jina Maria Ni jina tukufu, lafurahisha, linatutuliza. Malaika mbinguni wanaliimba, usiku na mchana wanaliimba, wakisema Ave, Ave Maria, jina tukufu, jina la Maria, wakisema Ave, Ave Maria, jina tukufu, jina la Maria, wakisema Ave, Ave Maria, jina tukufu, jina la Maria, wakisema Ave, Ave Maria, jina tukufu, jina la Maria. Aya metagwo Benedictine Nairobi County Choir rwĩtagwo Ave Maria. Tũmũkumie Yesu Kristo, tũmũkumie hĩndĩ ciothe. Yesu nene wake oroka. Ũroka na njĩra ya Maria. Na nĩ njũĩ mũkristiano wothe mũgatorekio mũtambo-inĩ nĩ aigua wega mũno. Matongoretio nĩ mwarimũ Jagoni. Wega. Mwĩtagwo Benjamin Wangari. Wega. Mwarimũ Mũcwe. Wega. Mũgĩkũnjo. Ĩĩ. Jomo wa Nyathira. Yes. Joy wa Fidelis. Macharia. Ĩĩ. Auntie Fidelis wa Ng'ang'a. Ĩĩ. Wa Karindi wa Ndeithi. Ĩĩ. My aunt wĩtagwo Auntie Guju. Ĩĩ. Cũcũ witũ e Kaheti. Ũcio wĩtagwo wa Ndeithi. Ĩĩ. Na auntie witũ arĩa okũu wĩtagwo Auntie Wanjirũ. Ĩĩ. Acio othe na mũndũ wothe tũtaragweta. Ũyũ wa supermarket nĩ wa Gathoreki? Aca, ũcio nĩ wa kanitha. Witũ? Ĩĩ. Tata wa kanitha wa kanitha itũ wa harĩa Mũnyaka. Shalom. Shalom. Supermarket ĩtagwo Delight. Ĩtagwo Nĩyo Auntie wa nene biũ. Njogu. Tũgeithĩrie cũcũ witũ wa Karĩndĩ, magaithĩke sana othe. Mathikĩrĩria, tũraingĩra gĩthaa kĩa mũico gĩa thĩrĩrĩka ya TBT. Gĩthaa gĩkĩ tũraingĩra nĩ gĩthaa gĩa kũingĩra riko, nĩ gĩthaa gĩa kuongera nginya mayũ. Wega. Nĩ gĩthaa gĩa power. Power. Twaigua mũthĩ kana twerwo mũthĩ Ĩĩ. ũkũrugĩrwo. Ngũnja matũ. Pole nĩ gũtũma marakara makwa kwa media, koguo nĩ amenyaga. Nĩwe ũcio. Kana nĩ ndĩramũigĩrĩra akoragwo na depression yakwa ndakoragwo nayo. Niĩ ona rĩmwe njiguaga kũmũhũrĩra. Niĩ rĩmwe njiguaga kũmũhũrĩra Reke mũndũ ikinye ũcio. Hau ndĩ mũnogu na irumi maũndũ makwa tu no ngwaria no ndikũhitha indo ciene rĩngĩ. Nĩ ũcio nĩ mũndũ wandĩkaga. Itiguo? Ndamenya niĩ ndigagwo nĩkĩ kĩmũgiaga ĩ. Na andĩkaga maũndũ nginya mataratwarana na ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ. Akoragwo e sawa. Ehe. Tambe tige tambe tuthiĩ kwĩ Auntie Fidelis wa Ng'ang'a atũnengere mohoro ma thaa 6. Twacokereria ũmũthĩ nginya thimũ nĩtũkoya cigana ũna. Yes. Nĩ ũndũ wa ma throwback Thursday. Wega. Thaa 6, good afternoon. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ, ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 6. Ministry ya mĩgũnda nĩ yũrĩtio kũingĩrĩra na gũtuithania ngucanio ya mũgũnda wa ĩka 30 ũrĩa ũkoretwo ũkĩgucanĩrio nĩ ikundi igĩrĩ mwena wa Maria Shoni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Molo Naikuru. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ aikari a mũgũnda ũcio arĩa maugĩte kũrĩ na andũ makoretwo makĩingĩra kuo kĩa hinya makĩenda kũwĩgwatĩra. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ kuma Molo Joel Kimani wa Njuguna aratarĩria, kũrarĩ na mũcemanio wa thayũ wa kũiguithania ikundi icio cierĩ. Mũgũnda wa DFO mũhaka-inĩ wa wodi cia Elbagon na Maria Shoni Molo ũkoretwo ũkĩgucanĩrio nĩ ikundi igĩrĩ, o gĩkundi gĩkiuga nĩkĩo kĩrĩ na wĩgwatĩri wa mũgũnda ũcio. Na hatujakuwa kwa shida kwa muda mrefu. Hii miaka 3 imefika, kuna grupu imetoka ambaye imetoka Transmara ambaye wameingia na wakafamia masamba yetu, wanachenga usiku na asubuhi tunakuta wameingia. Mkutano wa leo imekuwa sawa kabisa. Hata tumeongea na amani imekuwa hapa, hata kuna mizozo ilikuwa nyuma. Zisi ameamua leo mambo ya mashamba iko kotini, koti itaamua. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩtũmĩte kamĩtĩ ya ũgitĩri mwena wa Moro ĩgĩtongorio nĩ mũrũgamĩrĩri wa kamishna wa Molo Joyfrey Chitiavi gũthagania gĩikaro kĩa hi na hi nĩguo gwetha kĩhonia kĩa ngucanio ĩno. Tuheshimu wenye walipata, waendeleze mashamba yao. Kama wewe hukubahatika, tungoje serikali iweke mikakati yake. Kila mtu ni lazima atapata haki yake. Ile mtu atafanya hii Maria Shoni na Elbagon kukuwe na amani. Mtu ya kwanza ni nani? Nyinyi wenyewe, tambo vitengo za usalama siku hizi ni kweli. Ikundi ici igĩrĩ ikĩiguithanĩria kũiga thayũ nginyagia macira marĩa marĩ igoti-inĩ makorwo magĩtuithanio. Tunaomba PS yetu Nixon Korir akuja amalize hii maneno haraka, alafu tuishi na amani. Mashamba tumefanya nini? Tumenyang'anywa. Tunaomba Murkomen ambaye ni wa peace, ni wa amani akuje area hii ili aweze kutusaidia, kwa sababu tusipokuwa na amani hatutaishi vizuri. Itatuliwe kotini. Tunaomba serikali, hata sio kazi kubwa, tunaomba serikali koti iendelee kufanya hiyo kazi. Otherwise sisi tuko na amani, hatuna maneno mbaya, tunapendana na Wakisii na tunapendana na Wakikuyu. Sisi tunapenda amani. Tuchae sana na maneno ya kusema maneno ya vita ama nini. Hapana, sisi tuko na amani. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma DFO wodi-inĩ ya Maria Shoni Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Arĩmi a ngũrũwe nĩ morĩtio kũhĩmbĩria ũrĩmi wa mbeũ cia mũciarithanio cia ngũrũwe na nĩgetha kuongerera nyama nĩ kumana na gũkorwo ũcenjia wa rĩera ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhutia mĩena ĩtiganĩte thĩinĩ wa thĩ no ũcangĩre nginya kũnyiha kwa namba ya ngũrũwe bũrũri-inĩ. Na rĩu mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Farmers Choice Laban Kabiro arauga mekũnyitanĩra na thirikari cia kaunti nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ na kuongerera gĩkĩro kĩa nyama cia ngũrũwe iria irarĩithio bũrũri-inĩ. Theuri wa Mbogo nĩ aratarĩria. Itemi-inĩ rĩa kũgacĩria na kuongerera ũrĩmi wa ngũrũwe cia nyama bũrũri-inĩ, arĩmi nĩ morĩtio kũhĩmbĩria mbeũ cia mũciarithanio nĩguo kũhũnia thoko ya ahũthĩri a nyama ici kuma gĩcunjĩ gĩa 0.4 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ gĩa 0.8 harĩ igana ta ũrĩa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO rwendekithĩtie. Mabũrũri ma na nja ũrĩa ndauga nĩ ĩrahota gũkorwo ĩgĩkũhe ciana nyingĩ nginya igakinya ciana 30 harĩ mwaka. Mbeũ ya ĩa nĩ gũkorwo ĩgĩteithia mũno, nĩkĩo tũrenda tũnyitanĩre na county government ya Nyĩrĩ, tũkorwo handũ ha ya ĩyo ĩkoragwo ĩ Nairobi, mũrĩmi agathiĩ haraihu nĩguo amĩone. Ĩ haha Nyĩrĩ, mũrĩmi wa Nyĩrĩ nĩ egũkorwo akĩmĩona na njĩra ĩrĩa nguhĩ o ũrĩa kwahoteka. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya ũrĩmi wa mahiũ maya Farmers Choice Laban Kabiro akiuga matabanĩtie kambĩini ya ũrĩmi ũyũ kuona ngũrũwe nĩ ihotaga gũciara twana 30 nja wa bũrũri kũrĩa gũkũ irahota gũciara twana 15 kumanagia na ũcenjia wa rĩera na ũciarithania wa nyamũ ihutanĩtie thakame. Koguo ũkona productivity itũ wa mbere ĩ thĩ. Koguo tũrĩ na nginya maũndũ maya ma global climate change no tũhote kũruta wĩra hamwe na arĩmi aitũ na tũ improve productivity yao nĩguo mũrĩmi akahota ngũrũwe to mũhaka ikare mĩaka 9 mĩeri 9 mũgũnda harĩ mĩeri 5 na nuthu Nĩ yagĩrĩirwo nĩ ĩkorwo yumĩte mũgũnda. Minista wa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ James Wachĩhĩ akiuga nĩ megwĩkĩranĩra ngirimiti na Farmers Choice nĩguo gũtambia ũheani wa mbeũ ici na kuongerera magetha. Nyitanĩra nao twĩkĩre ngirimiti nĩgetha o ũrĩa tũgũragĩra arĩmi mbeũ ya ng'ombe ona mbeũ ya ngũrũwe nĩ tũkwanjia kũrehe nĩgetha tũmateithĩrĩrie ĩmakinyĩre na thogora mwega. Koguo kĩrĩa tũrahimiza arĩmi mũno nĩ maũndũ megiĩ kĩndũ gĩtagwo biosafety, na nĩho tũrauga ngũrũwe nĩ iceaga mĩrimũ na andũ. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mahiũ ministry-inĩ ya ngirigaca bũrũri-inĩ Josephat Small akiuga thirikari nĩ gwaka ithĩnjĩro cia ngũrũwe kaunti-inĩ itiganĩte nĩguo kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ na kuongerera ũrĩmi wa ngũrũwe kuma tani 23,000 nginyagia tani 35,000 gũgĩkinya mwaka wa 2029. We intend to support construction of slaughterhouses in the counties and also procurement of the so-called cold chain. Cold chain facilities are the facilities that do chill the meat such that it's able to be conserved for some time, and it's also able to be transported to far places for processing. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana nĩwona ciehanda thaa 7 mĩaraho wanyitanĩra nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩthĩrĩrĩka. Mami-rĩ, eri kwakĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serere Ngai, andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkoma, rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderie ũyũ. Ithithi gakenga. Tondũ we Kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na Kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Kwamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 811 star 496 hash. Ya baba mamenye ndĩ waku kiri, ndũkareke ithe witũ mangenerere, ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka, inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue. Ũndũ wa Musa ũrĩa njayaga Ngai, mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩcinga, ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki, ĩkahoha nginya ngaremwo nĩ kũrĩa. Kwamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 811 star 496 hash. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu. Njĩtagwo Ben Githae na ndĩrathikĩrĩria wa Karĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto, kiroto gĩa gũkũra, ũreri, gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau, na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ ĩtheremaga, ona itũũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũruna wĩna mbeca, na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku, na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. We grow higher. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga matatũ-inĩ No mcĩrĩrĩ, thoko-inĩ no mcĩrĩrĩ, jeshi ya nduthi no mcĩrĩrĩ, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Ndahoya ndikarakarĩrwo nĩwe mũnyũmbi, nĩamwĩkĩrora na kũingĩragwo nĩwe, hihi nĩ kũingĩũrĩra njũranwo nawe, irĩ handũ ingĩthiĩ ndĩhithe ũthiũ waku, maitho maku monaga kũndũ guothe. Twarana na niĩ Mũrungu nĩguo ndahoya, mũrĩkĩra tu Ngai na ũtheri waku, rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩrĩa ndakũhoya, reke nduĩke ũmwe wa matigari maku, reke nduĩke ũmwe wa matigari maku. Twarana na niĩ Mũrungu nĩguo ndahoya, mũrĩkĩra tu Ngai na ũtheri waku, rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩrĩa ndakũhoya, reke nduĩke ũmwe wa matigari maku, reke nduĩke ũmwe wa matigari maku. Marakara maku mahana ta mwaki warakarĩire Nathani mena Kora, makararia ndungata yaku Musa, ndikwenda kũrakarĩrwo nĩwe mũnyũmbi, mũrĩkĩra tu Ngai na ũtheri waku. Twarana na niĩ Mũrungu nĩguo ndahoya, mũrĩkĩra tu Ngai na ũtheri waku, rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩrĩa ndakũhoya, reke nduĩke ũmwe wa matigari maku, reke nduĩke ũmwe wa matigari maku. Twarana na niĩ Mũrungu nĩguo ndahoya, mũrĩkĩra tu Ngai na ũtheri waku, rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩrĩa ndakũhoya, reke nduĩke ũmwe wa matigari maku, reke nduĩke Tũgĩthĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Mchizwa Bongo Makmuga yuko singo sana Makmuga, ukimwona kutwa atajinamia, sababu ya maisha namchanganya mtaimaku alizamia na kwenda kusini mwa Afrika, huko pia alitanua, sababu ya maisha aliyofuma. Alikuwa maarufu sana, akajiona yeye ndo wina furu kujichanganya na wasichana, club zote za huko kujulikana. Hii Makmuga, wi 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 Makmuga, hii dunia Makmuga huruma. Mungusha Somali alipofika South Africa alikuwa na maisha bomba ya juu ya thamani tena yanayohitajika, magari na kubwa nyumba. Mungusha Somali alipofika South Africa alikuwa na maisha bomba ya juu ya thamani tena yanayohitajika, magari na kubwa nyumba. Una sasa amesharejea, ajui wapi ataanzia, hakuna kazi kutwaka jinamia. Makmuga hii ni dunia yalichezea yaliyokutembelea, shida walimwelezea wasichana na shida zao kawatatulia. Upewe nini Makmuga, Mungu akupe nini Makmuga, nyumba ulijijengea furukutanua, wewe ndo wewe wengine faa. Ah, Makmuga, ona sasa umeshatigua, South Africa wamekutimua, na sasa home usharejea. Mungu akupe nini Makmuga. Mungusha Somali alipofika South Africa alikuwa na maisha bomba ya juu ya thamani tena yanayohitajika, magari na kubwa nyumba. Mungusha Somali alipofika South Africa alikuwa na maisha bomba ya juu ya thamani tena yanayohitajika, magari na kubwa nyumba. Ona sasa amesharejea, ajui wapi ataanzia, hakuna kazi kutwaka jinamia. Makmuga hii ni dunia. Yikes, kama honi kwa Makmuga, roho inauma, huruma kanyong'onyea. Afanye nini sasa cha kufanya? Kila nachofanya naona nakosea. Yikes, kama honi kwa Makmuga, roho inauma, huruma kanyong'onyea. Afanye nini sasa cha kufanya? Kila nachofanya naona anakosea. Akiwa jambazi gereza nataishia, akiwa mwiza naona tauliwa, akifikiria kujiua, nafsi na msuta basa nalia. Bibi Makmuga, Mungu akupe nini Makmuga, yeah, Makmuga, basi upewe nini Makmuga, Mungu alikuzawadia, sasa ushachezea. Etagwo Ali Kiba, rwĩtagwo Makmuga. Oh. Yazini TBT. Ũcio atarauga makungu. Mapana Makmuga. Ushachezea. Aha. Makmuga. Wangu Makmuga, msela Roro nĩ millennials maraigua tarĩ kani. Wega. Matirabatara gũtanukwo. Makmuga no ma. Makmuga. Yeah, Skonde. Ĩtagwo Throwback Thursday, nyĩmbo ta ici cia Kabifo nĩcio tũthakaga mũno thaa thita mũthikĩrĩria ĩna ndagĩka 20 gũkũ nĩ kwa Inoro. Wĩtagwo mũciĩ ũtugi ũtana. Good afternoon, na kũrĩa ũrĩ kũhana atĩa? Nĩ kũronia wa matha tugakarũ kagũrũ karĩime gakĩrĩte ke mũhu ciakorire wacu mũgũnda na kumagara gũkaga na manene ũyesa. Aha. Igua. Mchizo Bongo Makmuga. Aha. Yuko single sana Makmuga. Oi. Ukimwona kutwata jinamia, sababu ya maisha namchanganya. Mtaimaku alizamia. Kwenda kusini mwa Afrika, huko pia alitanua sababu ya maisha aliyofuma. Alikuwa maarufu sana, akajona yeye ndo wina, furu kujichanganya na wasichana, club zote za huko kujulikana. Hii Makmuga, wi Makmuga 22989 kune kwa SMS na nĩ nyingĩ mũno. Mwena wa Facebook kũu nĩ Inooro FM, YouTube Inooro FM, X nĩ Inooro KE. Ũngĩthiĩ mwena ũcio mũthikĩrĩria tuĩka mũrata witũ. Ona timu yothe ya TikTok amaigue mendetwo mũno na maigue me very much appreciated. Wega. Ona timu ĩngĩ twĩtaga timu ya Silent Listeners, good afternoon. Rĩu twĩ kipindi cha mwisho, kipindi cha lala salama. Ha mũthikĩrĩria tũgakĩrwo tuongagĩrĩra nĩ power angĩkorwo wĩna cia mĩarĩro metere merekera menderia kama ni ya watoto waambie ni ya mwana, ni ya mwana. Angĩkorwo nĩ tũwaĩ mere tũrĩa tũnini tũnini tũnini. Tugaga wĩra nĩ wĩra, mũndũ wĩna waru ciake, wĩna kabici ciake, mũndũ ũrendia spinach, ũrendia mathoroko, wĩna manyeni au makienyeji, na metere wa matha ndũgaconoke. Aa henake wĩna marĩ nĩ hĩndĩ arorũria, akorũria toci, akorũria beceni, akorũria nginya iraĩ na ndoo icio ciothe. Henake ũrorũra na gakari karĩa gakũnũra tũhiũ, ona ũcio no wĩra. Wamũigua mama ndũkamũrekererie, mwĩtĩre kahiũ gaku akũnorere gwaku kũnunga gĩtũngũrũ. Matereba marauga kũndũ gũtiganĩte me thĩinĩ wa Inooro, sako itiganĩte, soko kamina, sako ya Kakose, Transnomics sako, Kewariro sako, Wakateba sako, Neno sako, Fuenti sako, Nyena sako, Karambu Tours kuhana atia mwena ũcio, Imani Shato, Muna sako, Kangema Travelers, Kegumo Travelers. We sako yakwa nyue ĩtagwo atĩa? GMT sako, Utimo sako, Umoina sako, Embasava sako, Nunus 2NK, Monoline, Super Metro, Super Metro magaithe cia kĩona. Kamonda woi mwathani. Maithe ũngĩenda tũtambũra sako yanyu twandĩkĩre oro rĩu gĩthaa Satima gĩkĩ no Sacco, tũmanengere. Turaga. Satima sako, Turaga. Ona Tulaga magaithĩke mũno. Angĩkorwo wĩ matatũ-inĩ na ngari ĩyo ĩkĩrĩtwo Inooro, na twandĩkĩre gwa 22989. 4NT by the way nĩ cia kuma na gũkũ Nyĩrĩ gũthiĩ Embu, ona kuma Embu gũthiĩ kũndũ ta Thĩka ũguo nĩ ũcionaga. Na Neno, na Neno sako, ona icio nĩ cia Embu County. Na ingĩ ĩndĩreragwo ciĩtagwo atĩa tũrarĩtie nacio haha mũthenya ũothe, iria nginya na kũrĩa mbere. Icio. Matatu wasalimika sana, nĩtũmendete mũno. Angĩkorwo he handũ tũthikagĩrio na njĩra nene tondũ rĩndiũ ĩmwe matatũ-inĩ nĩ ĩgũthikĩrio nĩ andũ 15. Wega. Wega. Rĩndiũ ĩmwe thĩinĩ wa kĩbathi gĩkĩ kĩnene nĩ ĩgũthikĩrio nĩ andũ 48. Wega. Tũma-appreciate-aga mũno. Hena andũ angĩ me supermarket-inĩ, hena supermarket tweragwo ĩna gũkũ Ngorika, tweragwo nĩ Karwĩmbo, mataumaga thĩinĩ wa Inooro, magaithĩke mũno angĩkorwo nĩ maratũigua. Wega. Ngũkwĩra oro rĩu wĩtagwo atĩa. Fidelis nake na gũtũma highlights tene. Fidelis atũmaga highlights tene, agatũma yangĩ moneke ta mataretũma. Ũkĩnjĩra, na thita ina 25. Nĩ abangire wĩra. Abangĩte wĩra. Ĩtagwo Joshua supermarket. Fidelis agĩtũma highlights thaa ici rĩ, atũme akĩmonekana ta ma incompetent. Ng'ang'a kwĩraga ngoja terera ina 50 na ina 52. Fidelis nĩ arĩkirie agaraka gwĩtũma kairĩtu. Njĩtagwo Wakarĩndĩ mũthikĩrĩria niĩ na ndĩ chonjo. Niĩ na niĩ njĩtagwo Kamonde. Na gĩthaa gĩkĩ nĩtũkorwo tũkĩingĩra riko gĩthaa gĩkĩ no nginya tũingate baridi. GNT Sacco nĩcio cia gwitũ, ũcio etagwo Helen Kũkena Sacco, etagwo Franco kuma Kĩrĩnyaga. Thank you so much. Mũgo wa Bida na wa Gacarage arauga ekuo ako ndani ya mitambo KNT ruti ya 146 Kĩganjo Mũndoro ũcio nĩ Recho Njenga Iraka Baghdad. Hena ngari iretwo Muialut, M-U-E-A-L-U-T, Muialut kana Muialut. Icio nĩ ciaku. Ndiramenya nĩ ciaku no nĩ mũndũ wandĩka o haha. Ici ciana gũkũ gũthiĩ na gũkũ mĩhaka-inĩ ya Tanzania ciĩtagwo atĩa? Ndiũĩ wega. Na Ekana. Nĩngũ na Ekana, eh? Na Ekana na Ekana Sacco. onacio Ĩĩ. ciĩkuo by the way. Ĩĩ. Kukena Sacco nĩ onekana ciĩna andũ aingĩ mũno. Ĩĩ. Kũndũ gwĩtagwo Matara. Ĩĩ. Ona Matara mena Sacco yao. Ĩĩ. Marauga tũmatambũre na ona njĩra njega. Yes. Gĩthaa gĩkĩ twauga tũnengere ruti cia matatũ. Ĩĩ. Matsaka Sacco nĩ ya makũyũ mageithĩke mũno. Yes, yes. Na Nyuki Express. Ĩĩ. Kaaba Sacco. Ĩĩ. Kajou ngari KCC 928 mekĩrĩirwo Inoro. Ah, basi hiyo iko sawa. Nĩ ũrageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Manju Tiles. O Manju Tiles. Martin wa Manju Tiles. Nĩ ageithĩke mũno. Ĩĩ. Na tũgeithirie Tajiri mtoto. Ĩĩ. Na tũgeithirie Mbote. Mbote. Ĩĩ. Na tũgeithirie mwĩtagwo Jomiteki. Lofa Sacco multipurpose step Muhia. Ĩĩ. Ngari KBZ 919 ĩna Brakuza. Ĩĩ. Brazuka. Brazuka. Ĩĩ. Na twerwo tũgeithie Kamuna Sacco. Kamuna Sacco. Ĩĩ. Ĩĩ. Icio ciumaga nĩ kangari ithiĩte mũno ngaiũka Nairobi. Kitu kama hiyo. Ngai karĩ wacithondekagĩra marĩtwa. Kitu kama hiyo. Ĩĩ, wataũra wega ĩ. Kangarĩ ka Murang'a na Nairobi. Korĩ matatũ ciaku. Na nĩ iria cianyu. Na watambũra haco ndaririkana. Na ũtambũrage andũ aya menjaga marima. Mekaga atĩa borehole? Aca. Marima o. Ndana borehole. Gũthondeka irima rĩa ngari. Ti irima? Rĩa gũkuĩra ngari. Ndũĩ nĩ kũrĩ marima mangĩ. Marima marĩkũ? Niĩ ndĩũĩ marima maingĩ. Yuko single sana Matmuga, ukimwona kutwa atajinamia, sababu ya maisha namchanganya. Mtaimako alizamia na kwenda kusini mwa Afrika huko marima macio ro marima ma maĩ. Ĩni. Gũkũ ngari ikuagĩra no marima macio Nĩ ndauga mothe. kwenja. O kwenja marima rĩu ma kĩoro. Hena andũ marutaga wĩra ũcio professionally. Ĩni. Ũcio nĩguo wĩra wao, eh? Ĩni. Ah. Niĩ akĩrĩ ndohĩgĩrĩire ũcio tu. Wa kwenja marima macio ro. Ĩni. Aha. Na ndenjaga njabi-inĩ. Ngenja rĩu njabi-inĩ nĩ ndenjaga biũ. Rĩu nĩ ndohĩgĩrĩire ngĩ advance. Ngiuma njabi-inĩ ngĩũka kũmenjaga maĩ mahiũ. Maĩ mahiũ rĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩma rĩ kĩa Longonot rĩ nĩ kumaga gas. Oh. Ũngĩenja irima nĩ kumaga gas. Niĩ ndekire ũguo, ndahetwo wĩra na harĩa handũ hetagwo Mafutata nĩ mũhĩndĩ akaga kĩnyuĩro kĩa maguta. Rĩu ndenjaga septic na twarĩhanagia na buti. Ngĩkĩenja ngĩenja ngĩkinya buti 20. Ndakinya Na icio buti 20. buti nĩ? Buti ndarĩhaga ciringi 400. No rĩu nona yambagia atĩrĩrĩ ũkĩambĩrĩria haha igũrũ handũ hatarĩ ũraikia tĩri na gĩciko rĩ ĩrĩhagwo 200. O ũrĩa ĩrarika Noguo ĩgathiĩ ĩragĩa goro. wongereire goro. Tondũ rĩu nĩ ũkinya handũ ũgathondekerwo kĩnyamũ gĩa gũikũrũka nakĩo kĩmũkanda. Rĩu rĩ hĩndĩ ĩmwe rĩ ngĩũka ngĩenja rũcinĩ ngĩthiĩ kũnyua cai. Ndanyua cai rĩ ithe tingĩcoke wĩra. Ndacoka rĩ kumbe ikware nĩ rĩambirie kũruta ngaci. Ngaci yaumaga na gũkũ rungu? Ĩrutaga ngaci na gũkũ rungu. Ngiũka ngĩoya mũkanda na ngĩikũrũka kũrĩa thĩ. Kanda ciakwa cia kũgucia tĩri rĩ ci haha igũrũ rĩu niĩ ndathiaga ngenja ngekĩra Ũkamĩkĩra ndoo tĩri, makagucia. Niĩ ndĩ kũrĩa thĩ rĩ o hĩndĩ ndakinya rĩ ndohoraga mũkanda makaũgucia nĩgetha hote kwenja ndũkandege na ndĩna thururu. Na nĩ true story. Na ndendire kũhurũkĩra kũu irima ngasi yumĩte mangĩgabangania mũkanda maikũrũkie mangĩkaũbangania maikũrũkie wangorire itarĩ na hinya rĩu rĩ na no niĩ ngĩyoha nĩgetha ndutwo. Ndawoire nĩ wakorwo na kĩhuku. Ndawoire harĩa ndeiguire harĩa ndahotire ndũĩ mũndũ eteithagia harĩa ahota. Ndawoya andũ a ndĩyohe njohero rĩ ndawohire kũgũrũ kũmwe irima rĩa buti 20 ndarutirwo nyina manĩte rĩaikagio rĩu ndakinya harĩa igũrũ ngaci ĩgĩtĩkĩra rĩu kuma biũ yumaga ngĩtoo thibitarĩ rĩakinyira. Ĩni na nĩ true story. Ĩĩ maĩ mahiũ nĩ kuma ngaci. Ingĩahurũkirio nĩ ngaci nĩ kũhurũkaga andũ makĩenja marima ingĩahurũkĩire maĩ mahiũ ngĩenja irima. Mũhĩndĩ oragia atĩrĩrĩ hapana kufar hapana kufar kama mjinga. Hĩndĩ ĩyo ndireigua. Ndĩramũigua akĩarĩria o kũu ndĩ hau igũrũ rĩu okĩte hau kũhe verse ndauga unakufara kama mjinga. Pana kufara kama mjinga. Ngarigwo nĩ wamenya gũthiĩ ndĩrathiĩ. No hau ndakaga mathabu rĩu ndingĩkĩte hau mũĩ mũndũ nĩ nĩ ũraringĩka. Aiguaga, aca. Mũndũ nĩ aiguaga na mũndũ nĩ ekaga meciria to ta nĩ wĩciragia ta andũ aya angĩ. Nda no ndagayanagia mbia icio kũne. Ndaneo icio ndigacoka wĩra gũkũ. Ndaringwo kũkũ ndigacoka wĩra gũkũ. Andĩkĩtwo nĩ Joshua nĩwe warĩ foreman. Kĩgĩo kĩa mũhĩndĩ. Unakufa kama mjinga. Tũkũingĩra riko kamonde. Ĩ, reke tũrugĩre wĩra. Rĩu nĩ ũngĩahurũkire. Ngai ingĩakuire tene niĩ. Niĩ ndĩ ikuũ njamĩte ta maita mana. Ngakĩona nĩkĩo gĩkĩ gĩkware Ngai akahonokia. Niĩ wakarĩ ndĩngwĩra ndikauma kwa Ngai. Kaba mũnjĩre ndĩna kĩburi. O kwa Ngai ndikauma. Ngũikara nakĩo kũu. Niĩ ikuũ ndĩcionete o na maitho. Rĩu kĩu kĩarĩ kĩmwe. Kĩu nĩ kĩu kĩa irima Kĩa ngaci. kĩa ngasi rĩu kĩu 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 nĩ kĩu rĩu kĩu kĩarĩ gĩa kana kĩu ona ndamenyerangĩte nĩ ngwĩte na itinga itinga tũkĩgucia mũgogo rĩgategũka rĩkaga breki tũkĩambata rĩgatũcokia kũrĩa kĩanda mĩgogo ĩkangwĩra ĩkanjakĩra kanyũmba reke ngwĩre Ngai nĩ atũmaga ngahurie ri o itinga rĩu rĩ nĩ thiĩte tuathiaga tũkoha mĩgogo ĩkagucia nĩ ngwĩte nginya irima rĩtarĩ gĩturi na gũkũ gĩbũrũ na gwitũ gwĩtagwo utumu na kũu gĩbũrũ itinga ndoha mũgogo ithe tuehere nĩgetha tũga itinga rĩũgucie ngĩeherera kumbe haha nĩ harĩ marima marĩa ngwĩhoka matha mekaga atĩ nĩ mau mau ngĩtirũka ngĩgwa kũu nginya na banga ngũnyitĩte ningĩ kũu Ũkĩaga. ngĩaga kĩu kĩngĩ nĩ ndendaga Nĩkĩ wekire? kĩu ti ndendaga suicide gĩa gatatũ nĩgetha njũke rĩu kĩa ngaci rĩ Gĩa gatatũ wekire atĩa? ikĩarĩ gĩakwa rĩu gwĩcarĩria Nĩkĩ wekire? ndendaga suicide Nĩkĩ? mũtũrĩre ndendaga gwĩkomĩtĩra Wekire atĩa? Nĩkĩ? Kaba twage kũruga. Ndekire atĩrĩrĩ tũkĩhĩtania na baba baba nĩwe twahĩtanĩtie Nĩwe kĩndũ kĩ ũguo. Ndĩ form 2 nĩ hĩndĩ ndĩrarega cukuru yona ndarega cukuru twathiĩ ndathiĩ na gũkũ kũndũ gwĩtagwo kwa na gũkũ gwĩtagwo njabi-inĩ kũndũ kwa kandenge twarugaga keki nayo ĩtagwo kang'ethe ndauma gwa kang'ethe ndanyitwo nĩ tũgĩcapũra keki rĩ baba anyita Ĩĩ, na agĩkũhũra mbarĩ yarĩ nene mũno. akĩhũra rĩu ndĩ gwakwa kiumbu rĩ ngĩcokera ngĩaga bata wa gũtũra ndona andũ a gũthoma kaba gũkua Thaa ici wĩ mũhũre biũ. ĩni rĩu ndĩ kiumbu ngĩũria atĩrĩrĩ na nĩ ngwendetie keki ndĩna mbia cia keki No wĩ mũhũre. ona kang'ethe arigwo kaĩ kaĩ itarathiĩ tũgũre mũtu tũkaruge keki rĩu ndĩ kũu gwakwa kiumbu rĩ ngĩcokera ngĩaga bata ma wa gũtũra ngĩigua mũtũrĩre wacamaga macatha Kĩona kaba ũhurũke. ngĩona kaba hurũke ngĩyũria atĩrĩrĩ nĩ atĩa wega ngĩhinga mũrango ngĩona atĩrĩrĩ mũkanda rĩ mũkanda gwĩthima kiro rĩ kwĩita gwĩtagwo gwĩthima kiro ngĩona ndethima kiro rĩ rĩu nĩ ndonete mũndũ ũngĩ wakuĩte na hau anyitĩte mũkanda ũguo na akerũma rũrĩmĩ agacoka nĩ eĩkĩire atĩ kĩona kĩu kĩna ruo Andũ eĩkĩra atĩ. Hey, ngĩona ndikwenda kĩu ngĩoya mbia cia stock cia keki ngĩthiĩ ngĩgũra ndawa ĩtagwo ratirati ngĩũka no ndiahingire mũrango biũ ndiendaga gũkua ndiendaga atĩ gũkua guo Ndakũmatisa. Ngĩnyua ndawa nĩ ndanyuire ratirati no nĩ ndetanire baba ndaiguire ta ndambia gũtinangio na kũu thĩinĩ baba nĩ ngũkua nderairia nĩ ngũkua niĩ baba baba Ngĩheo iria na makara. Mũndũ aheo iria na makara. Ndatukanĩirie iria na makara. Ngĩtahĩka. Rĩu ngĩcoka rĩu ngĩhũrwo ya kwenda kwĩyũraga. Ndiahingĩte mũrango wega. Mũthikĩrĩria ikare na ng'aragu. Ndiahingire mũrango wega tondũ ndona atĩrĩrĩ ingĩricũkĩrwo kwĩyũraga na nemwo gũkinya mũrango nĩ ũkũmahingũrĩra. Rĩu ndatirire mũrango na gĩtĩ. Ndatirire mũrango na gĩtĩ. Ndiendaga kwĩhingĩrĩria atĩ atĩ kwĩhingĩrĩria Ũndũ atĩ ũguo mangĩremwo. atĩ ũndũ mangĩremwo gũtua makĩhonokia. Ndanyua ndawa rĩngĩ. Arabu ndanyuire ndawa nĩ ũndũ hakiri cirathoma nĩ ngũkua rĩ. Ngĩtengemania na ndĩrĩ rabi kũruta wĩra. Ndetengemania rĩ ngĩigua kũu nja tarĩ kahiũ kagerio ini-inĩ. Ĩni ini-inĩ ndambirie kũigua haha Gũkũ thĩinĩ? haha nĩguo ndaiguire ta he kĩndũ gĩatinio. Ngĩhe o rĩmwe ngĩigua nda tarĩ gũcucangwo ndĩracucangwo ũguo na kahiũ. He baba ĩ! Na ndanyua ndawa nĩ ngũkua. Baba agĩũka. Baba era mami atigane na niĩ ngue. Tigana nake akue. Woi mũtikareke akue he iria. He iria mami arĩrĩte. Mami nowe witũ no mami wanjayagĩra. Baba endaga ngue. Eke akue thike. Baba auga nĩ akue thike. Ngauga woi baba. He iria no na ndaheo iria. Ndaheirwo iria ngĩrekwo horere. Ndahorera ngĩrekwo njikare mũthenya ũcio. Baba. Nĩ ũkũhona. Ĩĩ akĩreka hone. Ndatahĩkaga thakame. Aya. Akĩreka ndige gũtahĩka thakame. Ngĩhona. Baba agĩũka akĩnjũria ta mũrũwe. Nĩ ũraigua wega rĩu? Ngĩmwĩra rĩu ndĩ sawa. Akĩnjĩra nĩ sawa. Agĩthiĩ. Agĩũka na nyagunyo. Anjũririe ta mũndũ wĩna tha. Rĩu ndeciragia arenda kũnjĩka counseling. Hau nĩ ndeciragia rĩu tondũ kwĩita gwakwa guoka kũnyua ndawa gwakwa guokaga nĩgetha cukuru ndigathome rĩ. Ngwĩciragia rĩu nĩ mekũni understand. Mauge handũ ha ngue rĩ ndige gũthoma. Ndona rĩu baba nĩ egũka ani understand. Rĩu ndetagĩrĩra mũthenya ũcio ũke anjikarie thĩ anjarĩrie tondũ nĩ ndarĩ na depression. Ngĩĩra ngĩĩra ndaĩra rĩu ndĩrabatara kwarĩria. Ona gatagũrĩte guoya. Ĩni ndonaga rĩu baba egũka thaithe na ndikanatigwo auge ndikanatigwo mũciĩ ndĩ ika nĩgetha ndigakorwo na rĩciria. Kwĩyoraga. Okire na nyagunyo ngĩrokio cukuru form 2 ndathire ngĩthuaga kũũrwo ndĩ cukuru ndetuaga atĩ ndawa no ĩraruta wĩra ngetahĩkithia cukuru tahĩka kũu no thome. Ndakaire baba akiuma toro to kwarĩ mũthenya. Kĩgamba atĩa? Ndaigua nda nĩ gũtinangio. Baba! Tũtikũruga. Ngũkua. Na mera mareke ndũre muoyo. Mera mami. Rekei ndũra muoyo. Ndege kuo. Baba akĩnyitaga mami ndakahe iria. Woi reke ahe. Ndathaithaga rĩu baba areke heo iria. Hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩa thĩ magũrũ mathirire hinya. Ĩni biũ ndirĩ ũndũ ndĩrahota rĩu no kanua gatigarĩte. Ciĩga ici ingĩ ciothe nĩ ciakuĩte. Kanua no kogo hinya wothe warĩ kanua. Reke ahe iria. He makara ndaheagwo makara rĩu andũ hathimĩrwo nĩ nĩ mathimagĩra. Nĩ ũrĩa ndĩrenda kũrĩa maingĩ. Ndonete gĩkuaga na kwa. Na he ũndũ ũgĩthiĩ gũtuĩkana rĩ. Ona ũrĩa Bibilia yugaga Jesu onire nduma. No ĩtuĩkaga nĩ onaga nduma. Ndambire ngĩaga baba na mami na me hau. Baba na mami na me hau. Ngĩmaga, ngĩmenya rĩu nĩ ndathiĩ. He iria rĩngĩ! Akua Karĩndĩ. Niĩ ndingĩenda gũkua thaa ici. Ingĩenda kwarĩria mũndũ wothe angĩenda kwĩruta muoyo. Lesson learned. Mwĩre atĩa? Ĩ mũndũ wothe ũngĩkorwo ena mũbango na itanya rĩa kwĩruta muoyo. Amenye. Ti kwe ũngĩkinya hau nuthu ya gĩkuũ mũndũ eriragĩria handũ ha gũthiĩ wendaga gũcoka. Ndũkanende kwĩruta muoyo. Ũcoke ũkĩruta muoyo ũgakorwo hena mũndũ ũngĩhingũra mũrango. Ũtige kũhinga. Ũrohingũre. Korwo ndahingĩte wega. Ũngĩathire. Niĩ nĩ ingĩathire ndiũ mũngĩthĩrĩrĩkaga nao. Ukatumainire. Ade ade one time, one time, one time. Awareness. Ai. Kasenti on the beat. Njĩka na njĩka itirĩ marũrũ weka wega nĩwe ũreika ndirĩhaga ũru na ũru nĩ tondũ ndĩ mũgĩkũyũ. Njĩka na njĩka itirĩ marũrũ weka wega nĩwe ũreika ndirĩhaga ũru na ũru nĩ tondũ ndĩ mũgĩkũyũ. Na nĩ ũĩ nĩ nyenda thayũ, nĩ ũĩ nĩ nyenda itĩo, nĩkĩo ndĩikaragia na ndirĩ ũru na mũndũ. We nĩ ũĩ nĩ nyenda thayũ, nĩ ũĩ nĩ nyenda itĩo, nĩkĩo ndĩikaragia na ndirĩ ũru na mũndũ. Ngoro yakwa ĩrendwo thayũ, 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 oi, thayũ, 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 thayũ. Ngoro yakwa ĩrendwo thayũ, oi, thayũ, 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 yeah, thayũ, ndĩrendwo thayũ, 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 thayũ. Tũthiĩ. Ai, ndiakagwo taya wakinĩ o mũndũ nĩahorie gwake kwagĩa thayũ tũthereme kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Ndiakagwo taya wakinĩ o mũndũ nĩahorie gwake kwagĩa thayũ tũthereme kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Na nĩ ũĩ nĩ nyenda thayũ, nĩ ũĩ nĩ nyenda itĩo, nĩkĩo ndĩikaragia na ndirĩ ũru na mũndũ. We nĩ ũĩ nĩ nyenda thayũ, nĩ ũĩ nĩ nyenda itĩo, nĩkĩo ndĩikaragia na ndirĩ ũru na mũndũ. Ngoro yakwa ĩrendwo thayũ, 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 oi, thayũ, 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 thayũ. Ngoro yakwa ĩrendwo thayũ, oi, thayũ, thayũ, thayũ. Ndacokeire igũrũ. Ndonire nduma. Ona ũrĩa iguaga atĩ Jesũ augire Eloi, Eloi. Ona nĩndaugĩte. Agĩtuĩkana. Ona nĩndaugĩte Eloi, Eloi. Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũtiganĩirie nĩkĩ? Ndaugĩte, Ngai wakwa, Ngai wakwa. Eloi, Eloi lama sabakithani. Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũndiganĩirie nĩkĩ? Ndonete nduma na tuma na mami hau na matirathi na matithiĩte Ngĩraigua makĩaria. ngĩmaga kumbe maitho nĩ mora. Aya, ndũkanende gũkua Karĩndĩ. No na mũtũrĩre ũngĩritũha kabore ke Ngai akwĩyoere. Kĩa Ngai gĩtirĩ ruo atĩ rũciũ. Kabore ke Ngai akwĩyoere. No no ngiuga atĩ gwĩtwara kĩa hinya. Ngwĩciria Ngai akorwo agĩgũcoki na gũkũ. Atĩ kĩa mũkwa wehereire nĩkĩ? Kĩa mũkwa ndoni. No nĩ mathabu. Nĩ ithabu ũreka rĩa rĩrĩ. Ndagĩka cia gũtuĩkana na mũkwa. Ndonaga kĩa mũkwa nĩndonete mũthuri wa anyitĩte mũkanda ũcio haha. Na nĩ eĩkĩire atĩ na akarũma rũrĩmĩ. Ngĩona ũyũ ruo rũrĩa ararĩ naruo ndingĩhota niĩ. Ndingĩenda gũkua gĩkuũ ta gĩkĩ niĩ. Rĩu ngĩthura kĩrĩa kĩhũthũ. Kumbe atĩ ndeciragia nĩ kĩhũthũ. Kĩa ndawa. Ngai. Ndingĩenda. Niĩ ona ngĩmeria Panadol ndigagwo. Painkiller. Ndigagwo ndĩrameria yake. Ndona ta ĩgũthiĩ ĩtuĩke rati rati. Yarĩ ndawa ya mbĩa. Nĩwaiguire nda atĩa? Ndaiguire ta tarĩ mũndũ woka na siraca. Nona siraca ĩno ĩcayagarũrithia. Yatiriri, watua kuria ngima-rĩ, wethaga kĩ? Niĩ njethaga mũtu wa white mũhinyu mwega na wĩ ngima njega ũngĩrĩa nginya mũkũro. Ta reke ngũhe ndeto njega cia Dollar Gold kuma kũrĩa kwa Dollar Group. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Fidelis Wang'ang'aro kahaha ikehanda thaa 7 na hamwe na maũndũ marĩa gũtũmenyithia nĩ agũtwĩra atĩ thirikari kuga ndĩgũcenjia kalenda ya gĩthomo nĩ ũndũ wa wagagu ũrĩa ũgũmĩire mathukuru. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya kuga bũrũri ndũthiĩte wega, ũthuthuria wa TIFA kuonania na aikari a Old Town Mombasa gũkaya kuongerereka kwa mĩtino iria-inĩ rĩa Kĩhĩndĩ kana Indian Ocean. Macio na mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ ikehanda thaa 7. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9, no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703 02 7000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736 690101. Ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku na ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Rĩrĩa ng'ombe yaku yaga minerals cia kũigana, nĩ ĩnyihagia kũruta iria, ũgima wa mwĩrĩ ũgathũka, ona ĩkaga gũciara ta ũrĩa kũbatiĩ. Nĩguo ng'ombe yaku ĩgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ, ĩbataraga ithimi cia kũigana cia minerals. Prolic Maziwa nĩ ĩteithagĩrĩria kuongerera iria, kwagĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩguo ng'ombe yaku ĩgĩe na gacau o mwaka, na kũnyihia mathĩna ma kũgũithia thigira, kwaga ũrugarĩ, na kwaga kũrogotania indo. Prolic Maziwa nĩ ĩronekana na ithimi cia kiro 1, kiro 2, kiro 5, kiro 10 na kiro 20, na no ũcagũre kũringana na mũigana wa mahiũ maku. Prolic Maziwa nĩ ĩronekana nduka-inĩ ciothe cia Agrovet ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Prolic Maziwa, kwa maziwa zaidi na ndama kila mwaka. Kũinũka rĩu. Tũinũkĩra wagĩthĩ nĩ John wa Kahedimeni. Nĩ ndageithĩka. Mzee wa nyama kũndũ gwĩtagwo Naikuru nĩ akũgeithia sana. Wageithio nĩ Esther Karanja Rũirũ gwa Kairũ. Nĩ ndageithĩka. Geithia Kamonde na andũ a Mũcoru, asante sana. Nĩ wageithio nĩ rĩrĩ matatũ cia Ketno na Emo Sacco. No ndĩrerwo Embu neno ndio kusema inaenda Meru, Thika, Nairobi, Nakuru, Kisumu, Mombasa, Malindi na Lamu, Kibwezi, Voi na wote. Wow. Ona gũtuĩka ũcio ndanakĩnjĩra etagwo atĩa. Nĩ wageithio nĩ Shiko Gakere Supergirl. Oh. Na hena andũ maroria kana wĩ sawa. Kamonde uko na kicha. Kamonde gatano karoyo media koimire kũ. Atarĩ Ngai. Ũngĩthirĩrĩkaga nau. Akarĩthĩ arĩ konda. Ĩyo arĩ konda. Nĩ Ngai ũgiragia rĩrĩ wa Karĩndĩ. Wageithio nĩ rĩrĩ Kamũci. Wageithio nĩ Kate. Oh, Kate wa kũrĩa kwa Nairobi area. Wa Nairobi area. Traffic. Hei, mahanaine na Nyoks. Yonire i? Ngai. Mahanaine na Nyoks mũno. Wa Nairobi area. Ĩĩ, wa hau canteen. Ngai mahanaine na Hau Nyoks. canteen ya Nairobi area. Mũthaka mũno mwĩkeneri. Mũndũ ũkũmuona ũmwĩre nĩ ageithio kwa Inooro ũmũthĩ. Nakuo kũrĩa police station ya Mũthangario nakuo nĩ menyanĩte na borithi. Wakarĩndĩ amenyanĩte na borithi ciothe. Wakarĩndĩ amenyanĩte amenyekete guothe gwa borithi. Nĩkĩ gĩtũmĩte ũmenyeke nĩ thigari ciothe? Wageithio nĩ pano ero wainaina. Chana na mimi. Mũthangari nĩkĩ wagĩrĩte? Tigana na niĩ. Amenyekete nĩ thigari ciothe. Rĩu kwenda wambie kũmenyana na anene ao. Ndano wa andũ. Ũrage thimũ. Mũndũ ũngĩmenyana na ruo. Nĩ ndagũtha rũgĩka mũnene. Nairobi area. Tiga kũrekondi. Nairobi area rĩu ũkamahũrĩra ũkamera atĩrĩrĩ. Police commandant. Nĩ ndĩroka gwĩka inspection. Njoera raini nĩkĩ ningĩ kama jana. Ndambĩrĩra rũgĩka. Ũbatiĩ rĩu ũmenyane na anene ao. Ngai nĩ atũteithĩtie mũno tũkamenyeka borithi. Karĩndĩ ndũngĩohwo. Ta rĩu ndathiĩ mũthanga rĩ. Gwĩka atĩa? Wauma wathiĩ gwĩka atĩa rita rĩrĩ? Na niĩ ndũgũcoka kũngururia maũndũ-inĩ maku. Rĩu tũmĩte tuonekage ta tũkona. O borithi ngoneka ngumĩte thutha ta gĩbũri. Ndwaraga guothe nyonekaga ngumĩte thutha ta gĩbũri. Rĩu kuonekaga tarĩ niĩ ngũthire rũgĩka. Ngũkuĩte. Ũrathiĩ mũthanga rĩ gwĩka atĩa? Kaningĩ hwaĩ ũragũthire mũndũ. Ndagĩtigĩte nĩ tũrarĩkĩtie maũndũ mau. No kũmangetia kidogo. Kũmageithia kidogo. Wathiĩ kũgeithania mũthanga rĩ. Police station. James Gĩcũrũ. Kũu nĩ andũ nĩ makũĩ? Nĩ biũ wakarende. Ayo wacoka. Ũthikĩria maĩ. Igua kũhoya gwakwa we ithe witũ, kĩrĩro gĩakwa reke gĩgũkinyĩre, ndũkaithe ũthiũ waku ndanyama. No tumagare reke tũkaruga rũciũ. Rũciũ nĩ Thursday. Rũciũ nĩ Friday. Rũciũ nĩ Friday. Aya, wiki nĩ Makarĩo yathira. Monday. Rũciũ nĩ Friday. Rũciũ no tũmarugĩire na ihenya. Rũciũ nĩ aca rĩu haha tũtikũmenya nũ ũrarĩa. Twendaga Ndauga magagĩtĩka ndau ti register. thaa ici. O rũciũ tũkamaruga twĩna mahenya. Tũtingĩhota kũruga wega. Tũtingĩhota kũruga thaa ici. Wageithio nĩ Helen Magnesius. Nĩ ndageithĩka sana. Wanjirũ wa Moi na wa Mbui nĩ akũgeithia sana. Nimesalimika. Na nĩ wageithio aranjĩra tũgeithie wa Gema Sacco, wa Tamu Sacco, Gende na Malindi. Mageithĩke othe sana. Ĩĩ nĩ hau tondũ Ona ĩngĩretwo mũthongorima. O Sacco. Ĩĩ no Sacco. Retwo mũthongorima. Sami nako nako kũndũ gwĩtagwo Kahawa West. Na tũgeithirie Sami wa Karura ka Mũnyaka. Ntumagare. Rĩu nĩ tũthiĩ tondũ rĩrĩ. Na Sami wa Sami Tech. Nĩ watũma ndĩo nĩ mũtwe wa Karĩndĩ. Niĩ kana we. Ndũgacoke gwĩka ũguo. Nĩ ũrĩnjũraga. Athiĩ mũthangari. Mũthangari rĩ. Ũmũthĩ nĩ ũkwenda gũtwarwo? Tũgũthiĩ nawe. Mũthangari. Kamonde. No warĩ na ngari. Ngoneka tarĩ niĩ. Niĩ ndĩ gĩ suspect ũguo ngĩoneka. Nĩ maũndũ maku mothe nĩ niĩ nguaga. Nĩ ngui ndĩraringire. Ngai ũraringire ngui. Igua kũhoya. Rĩu ngui ĩngĩteterwo nũ? Tondũ ndĩnahurũka. Oh, mawũi ũcio nĩ Ngai. Ĩrarĩ o mĩhang'o-inĩ ndĩna rukurait. Ĩrarĩ ya njamba kana ya gĩke? Ndonire, ndĩronaga. Ũthire ngui. Nĩ gũkĩra ĩrakĩraga? Hai. Ngui ĩyo rĩ. Ngai ateithie one kĩhoto kĩa. Tumagare. Baba. Mũturi. Hi. Na kwega ndirĩ na ũru. Ona niĩ ndirĩ na ũru. Na karibu sana. Asanti. Ithuĩ mwena witũ wa gũcerereka. Twakorwo twarĩkia. Nĩguo. Ndĩrenda kũingĩra kanitha wa. Na nĩwarĩkia na ihenya. Gĩtirĩ gũcemanĩtie nawe na gũkũ nja. To mabata ngiuma namo kidogo. Ndagakũhingia. Oh, ĩ nĩ akumĩte. Akumĩte gũcemanĩtie nake na gũkũ nja. Na ikara. Nĩ ikara. Ah, we nĩwe wathũkia we ah. You know, rũgano rũrũ rũtigũbatara. Ah, kamonde nĩkĩ ah. Athiĩ ndathaka Ah, nyĩmbo ici. Aca, ndũngĩoiga Ndathaka ũguo. nyĩmbo Niĩ ici. no kũmwĩra ngũmwĩra aregu atĩ kawĩra wagĩthira na ihenya atĩa o rĩu ndamuona nja rĩu we nawe nĩ Eh, na niĩ gũthũkia kĩrĩguo ndauga hĩndĩ ĩyo wamuona nja nĩ ikara atacokete. Nduonaga ndĩria nĩ gũtithia Ndathaka tondũ warĩa- ndathaka nyĩmbo ici atarĩ Cia aroka. ndagĩka cigana? Eh? Na wathaka na cigwĩtagwo atĩa nyĩmbo icio? Eh? Cigwĩtagwo atĩa? Rũmwe ruma rwa Queen Jane. Rũkugaga atĩa? Ndagĩka ikũmi. Rwa ndagĩka Rũrĩkũ? ikũmi. Nĩ Jane Queen Jane yainaga rwĩmbo rwa ndagĩka ikũmi. He rwĩmbo rwake Ndacoka rwĩho rũraihu ndathaka. mũno rũrĩa njũĩ rwĩtagwo ndorogonye. Ĩ rũu. Eh. Ĩ na rũngĩ. Cia ciuma na thutha atarĩ aroka ũũ. Eh. Ĩ Thengio nĩ wega. ndarũgia ithaa. Rĩu nĩ hĩndĩ oneka agĩũka e mũnogu. Acoka oka atĩ rĩu nĩ igua ũhoro. E mũnogu. Tene igua ũhoro. Ĩ nĩ matheru. Maithoi? Ĩ nĩ mathera. Thaka. Nĩ mathera, nĩ mathera. Thikĩrĩria.